nĩ ceceni ya Inooro TV. Mwiroreri ni muthenya wa gatatu wa tariki 25 mweri wa keri mwaka wa 2026 turi na ngatho ni undu wa kuguthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV. Ino ni tafarira ya uge waku, tafarira iria ikurehagira ndereti mwaki iria cirakuhutia na njĩra ĩmwe kana iria ĩngĩ. Muthenya wa ũmũthĩ mwiroreri tukerĩrĩria ũhoro njũĩ nĩ wĩiguĩte kana nĩ ũĩ mũndũ, na angĩkorwo ndũĩ mũndũ, hihi nĩ wĩiguĩte mũndũ ũĩ mũndũ ũgereire mĩtangĩko ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩria muthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ mĩtangĩko ya Akenya arĩa mekorete thĩinĩ wa bara kũrĩa mwena wa Russia, bara gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine. Amwe makiuga matiũĩ ũrĩa mekorire kũu, angĩ makiuga ona thengia wa kuigua minyamaro iria Akenya maragerera makiuga no mende guthie kuu, na hihi ni undu wa itumi imwe kana iria ingi magagikorwo makiona hihi kuu no kuo mangionera miaramano. Na ni riboti iria ikoretwo cikerekererio ni ati Akenya matanyihiire 1,000 nio mari kuu bũrũri-inĩ ũcio wa Russia makirua na jeshi cia kuu bũrũri wa Russia. Amwe ona matiarĩ na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ megie bara kana kana umenyo wa maũndũ ma biraro, no mekorire kuu. Amwe ni mahotete gucoka guku bũrũri-inĩ, no angĩ magatera mĩoyo yao kuu na family ciao no kugirika iragirika. Ni uhoro wa magathoni na kuratuika tiga Kenya, kwĩ mabũrũri mangĩ 36 mabũrũri marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa andũ ao marĩkĩtie kuingĩrio thĩinĩ wa bara ya Russia na Ukraine, makiria muno makĩhũthĩka kũhũranĩra bũrũri wa Russia. Ũguo marathiĩ bara-inĩ, maraingĩrio bara-inĩ kĩa hinya makarũa marĩ mwena wa Russia, na aingĩ ao ũkĩmenya gathoni kũrĩa matikũĩ rĩera rĩa kũu tirĩ mwena rĩa gũkũ. Aingĩ ao marakwĩra nginya barafu-inĩ, aingĩ ao ona matirĩ toguo atarĩre, matirĩ na ũmenyo, matirĩ mũndũ ndarĩ ahutia mũcinga, no arathiĩ rĩu agakora indo ingĩ nene mũno cia bara. Na kuratuĩka aingĩ ao makioyo kuma mabũrũri-inĩ ma Africa na makiria gũkũ Kenya, maroyo makĩragĩrwo mathiĩ kũheo mawĩra ma gũtuĩka ndereba wa rori, supermarket, mũndũ wa arĩa twĩtaga soldier, mũrangĩri. No ũgakora ũgĩkinya kũu ũguo ũrokorwo uhurĩtio ũgatwarwo thĩinĩ wa kambĩ ya jeshi, ũgathomithio kũrũa na wiki ĩmwe, na wiki ĩno ĩngĩ wĩ bara-inĩ, wĩ mũhari-inĩ wa mbere bara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine. Na ũhoro ũrĩa wĩna kĩriga nĩ atĩ maũndũ maya marehĩrĩria rĩrĩ muthenya wa ira gathoni, bara ĩyo ĩrakinyirie mĩaka 4 kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ tiga rĩu gũkũ Kenya toguo ndatarĩria ũhoro ũyũ nĩ ũrahutia mabũrũri ma Africa, nĩ atĩ muthenya wa ira wika riboti cia BBC cirauga ati president wa bũrũri wa South Africa etagwo Cyril Ramaphosa arabatarire kuhurira president wa Russia Vladimir Putin, aramuhurira thimu nigetha amuteithĩrĩrie gucokia andũ 17 a South Africa arĩa marahurĩtio na makaingĩrio thĩinĩ wa bara icio. Rĩu gũgakĩũria atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya tondu riboti cia ũgacerwo irauga nĩ andũ 1,000 a Kenya maingĩrĩtio bara-inĩ icio rĩ, president witũ hihi nĩ aranĩirie na president wa Russia, ũbarothi witũ nĩ waranĩirie na ũbarothi wa Russia nigetha kugeria kuhonokia Akenya acio. Thirikari irauga nĩ honoketie Akenya 27, no wagĩka ithabu atĩ South Africa muthenya wa iratu irahonokirie andũ ayo 17 arĩa maingĩrĩtio thĩinĩ wa bara ĩno. Ũgakĩona tũrĩ na gathabarĩ tũbatie gũthiĩ ta bũrũri wa Kenya.
Gathoni. Na uririkane Haruna na ubarothi wa Russia guku bururi-ini ni ureganite na riboti ati niguo urateithiriria Kenya gukorwo magithie ku nigetha makorwo makinyitanira thiini wa bara iyo. Na guku studio mwiroreri ni tugukorwo na ageni aria maekorete thiini wa mitangiko iyo magathie na magacoka na angi family ciao cire oku. Twi hau na Beth Mushiri ni gukorwo akinyitanira na ithuĩ. Beth Wanjiku Mushiri muthuri wake kinyagia kwa ihinda riri ari bururi-ini ucio wa Russia na ndoikaine maundu make ni tondu ria muthia araniirie na family yake aririe wiki ya mbere kana kiumia kia mbere kia Dithemba ya mwaka ucio rathirire na akimera mamuhoere ni amu arerwo thiini wa thikũ ithatu hindi yo Dithemba thiini wa thikũ ithatu riu niguo ekuingira bara-ini na kuma hindi yo matire maraniria nake ringi na matire maigua kuma kuri we. No tugukorwo na Kevin Ng'ang'a kana Vincent icetagwo Vincent Kung'u. Vincent Kung'u ni egukorwo akiaraniria na ithuĩ nake athiĩte kuria Russia kwa wira wa muingi agicoka akiigua kamuhuhu ati ahota kuoyo aigerio thiini wa bara-ini iyo agithara mari na mũrũ wa nyina no akuma Gatundu agithara mari na mũrũ wa nyina na makihota kurira ubarothi-ini wa Kenya. Andu a Gatundu na aria mamuĩ aratake magika harambe agietherwo mbeca nigetha ahote guka guku bururi-ini na magigicoka na mũrũ wa nyina. Ono tugukorwo na Peter Kamau mũrũ wa nyina kinyagia umuthi bururi-ini wa Russia na ndaramenyeka uhoro wake matirika kwaraniria nake uguo matire na riboti o ciothe imukonie maundu make maikaire atia gukinyiria riu. Na no tugukorwo na Duncan Chege ni umwe wari riu mari bara-ini we kiumbe na agikorwo ni akorirwo agithomithio uhoro wa bara na kiumia kimwe athiete ku wira wa rori na thutha ucio akihota gwithara kuma bara-ini akihonokio ni mundu wa taxi akiingirio thiini wa ubarothi wa Kenya kuria Russia na akihota gucoka mucii. Uhoro wake hane ati Chege arauga ati he mwanake umwe wa itura riao Chege ni wa kuma Kimende arauga ati he mwanake umwe wa itura riao mehotire gwithara nake maingirite thiini wa mbiraru icio methara nake mwanake ucio kwa bahati njuru kana mutino akinyitwo agicokio bara-ini no Chege akihonoka kinyagia umuthi. Family ya mwanake ucio kuma Kimende no irageria gwetha kihoto giake. Chege ni ageni acio othe twagutariria ni megukorwo makinyitanira na ithuĩ thutha wa ihinda ritari coho nigetha matumenyithie experiences ciao kana maundu maria maragerera magethana na endwa ao aria me Russia na aria mari kuu ri matwire gwathire atia na kinyi gwathire atia kinyagia magikora kuu na uria mahotire gwithara na hihi kana matigire a Kenya angi kuu kana hihi gutiari. Toguo twagutariria mwiroreri reke tumenye maundu uria maikaire kuria bururi-ini wa Russia gukinyiria ihinda riri. Toguo ndagutariria ni ati tukiambiriria ni ati bare no ya Russia ikoretwo igithie na mbere kuma mwaka-ini wa 2022 na yanjiriirie tariki 24 mweri wa keri. Uguo ni kuga muthenya ta waira na muthenya waira ni kurakiri na kiririkano kia miaka ina thutha wa bare no
ino ya bururi wa Russia na Ukraine ni bara ikoretwo igithie na mbere makigucaniria Ukraine gugituika ni irenda kuyahura na kunyitana na mabururi ng'ania no nayo Russia ikauga ihi Ukraine ni gicunje gitu na tutingemetikiria tondu ni mekuheana mweke kuri mabururi mangi makoro magitukuhiriria na ni ukuririkana history-ini na kuria kiambiriria Ukraine yari gicunje kia Russia uguo bururi wothe nginya ucio wa Ukraine wari Russia riu ni gwikoretwo na ndugamano guthimana hinya na kinyagia bara igikinya gukianjiriria mwaka ucio wa 2022 bururi wa Russia ugitharikira Ukraine kuringana muthenya wa ira toguo ndakwira kurari na kiririkano kia miaka 4 ya bara ino na kuringana na president wa Russia Volodymyr Zelensky arauga ati makiria ma biraru 55 cia bururi ucio wa Ukraine ni marikitie kuragirwo bara-ini no kuringana na ataramu a maundu ma kimabũrũri marauga ati na beno nini muno na maramihe kindu 500 makauga biraru makiria 500 ni marikitie gukua no ino niyo ripoti ya president wa bururi wa Ukraine muthenya wa ira nacio biraru kuringana na ripoti cia nyumba cia mohoro cia BBC na Al Jazeera marauga ati biraru gatakatika 500 250 na 352 cia bururi wa Russia ni cirikitie gukwira bara-ini ino ya miaka 4 no ririkane riu guku nikuo a Kenya amwe mekorete makiingirio nigetha mahuranire bururi wa Russia makirwa na bururi wa Ukraine ningi no kuratuika ati makiria ma biraru kuringana na honge cia athomi ataramu nyumba cia mohoro marauga ati makiria ma biraru kuringana nao makiria ma biraru milioni 2.2 cia kuma Russia na Ukraine ni marikitie gukua maabitha acio ni marikitie gukua thiini wa bara iyo na ataramu marauga makiria ma andu milioni 1.8 ni marikitie gukua riu aya ni nginyagia muingi na andu matiganite ringi nyumba yaku ya kihurwo na nduthuki kinya we na ciana na aria angi magikomborete hau magakorwo magikwira thiini wa ngero icio kana matharikira macio mathiete na mbere ningi no kuri na wanangiki munene wa indo thitima nyumba guthukangio kwaga mai mathibitari kuhurwo na nduthuki miena yeri mwena wa Russia na mwena wa Ukraine miakeo ina bara ino ikoretwo igithie na mbere atongoria athi ni makumithitie bara ino muthenya wa ira atongoria a mabururi maria matongu thiini wa thi metagwo G8 na G7 ni mararirie ugakora prime minister kana prime minister wa Ngeretha akiruta ndumiriri na atongoria a mabururi matiganite akorwo ni president wa France Emmanuel Macron makiaririria maundu maya muthenya wa ira na magakumithia ngero iria yumanite na bara ino na gukorwo kwa bara ino America ni koretwo ikigeria gucokaniriria mabururi maya meri nigetha gwetha kihonia no ririkane Russia ni cukagira Ukraine gukorwo ikinyitanira na America na njira nene na makauga America niyo irahe Ukraine uhoti ucio wa bara uguo kaingi nikio miario no ikoretwo ikiaga umithio na kiumia githiru kana mweri ucio rathirire America ni yageririe kugia na miario na miaho yeri Russia na Ukraine no gukiaga umithio gukinyagia riu guko bururi-ini twagutariria twauga kuri na a Kenya aria mathiite kuo matwaritwo na amwe ni gwitwara maretwara no ni kuri angi mahenereirio na mawira mangi ma muingi kuria Russia no magekora muhari-ini kana bara-ini materigireire ona matari na ugi ucio wa bara kuringana na ripoti ya ruhonge rwa ugacero bururi-ini iria iratemanirio kuria bunge-ini muthenya kana kiumia kiu kirathirire irauga ati makiria ma a Kenya 1,000 me bururi-ini ucio wa Russia na me bara-ini ino ya Russia na Ukraine ripoti ino oho irauga makiria ma andu 89 me muhari-ini wa mbere hari hetagwo frontline nio matongoretie bara-ini nio maraigwo hau bara-ini na ti kwenda kwao aingi ao ni kuhinyiririo ni biraru cia Russia magakirwo thie haria nigetha ona kungikua gutigatuika ate kwi mubiraru wa Russia wakua gwatuika ni andu mokite kuhuranira Russia makiria ma a Kenya 39 kuringana na ripoti ino ya ruhonge rwa ugacero NIS
mari thibitari-ini na nguraro ciumanite na mbara ino uguo ni aria hihi mundu akihithukirwo agurario agacoka akagia na kamweke hihi ga gucokereria kuhetukira thibitari akahonokio agatwarwo thibitari. Riboti ino no irauga makiria ma andu 28 a Kenya aria me ku Russia matironeka kinyagia umuthi, na no irakiuga ati andu 27 ni marikitie guteithio gucoka guku bururi-ini ni thirikari makiria kuhetukira ministry ya maundu manja. Tugithie na mbere bururi wa Kenya ni umwe wa mabururi maria andu ayo aguo moetwo magatwarwo kuria Russia kuhuranira bururi wa Russia bara-ini yo ya Russia na Ukraine, na South Africa ni ngihutie ni bururi ungi muhutie muno na njira nene toguo ndagutariria muthenya wa ira kuri andu 17 a South Africa marekiritwo thiini wa bara iyo, no president wa South Africa arahura thimu gwi president wa Russia nigetha mahonokio na maragia na mweke ucio wa kuhonokio. Zimbabwe ni ngi onayo ihutitio muno andu ayo makiingirio thiini wa bara icio, na andu a mabururi 36 ma Africa iko na mabururi makiria 50, na makiria ya nuthu ya mabururi macio andu a mabururi ma Africa mabururi 36 ni marikite thiini wa bara ino guteithiriria bururi wa Russia, no aingi marateithia matekwenda, marateithia na njira ya kuhinyiririo gwika uguo kia hinya, marutitwo mabururi-ini mao na njira ya kwirirwo mawira ma bata no magekora hatikaini ino. Uguo niguo kuri no riu tukuingira riu guku studio nigetha tuhote kwaraniria na aria andu ao maingirite thiini wa bara ino, kana hihi ona magekora thiini wa bara ino matekumenya matekwenda mahenereirio na mawira ma bata kuria bururi-ini wa Russia, no mathie mawira ta ma utereba magathie mawira-ini megemaine na supermarket, no makinya kuo magekora thiini wa bara ino ya Russia na Ukraine mahinyiririo kuingira kuo ni biraru cia Russia matekumenya na matari na wendi na matari na ugi wa bara ino. Guku studio toguo ngugutariirie twina umwe wa aria mahutitio ni bara ino kana mitangiko ino ya Kenya iria maragerera kuria bururi-ini wa Russia, na guku studio turi na bwana Peter Kamau. Bwana Peter Kamau, kwerete rucini? Niko muno bwana Haron. Karibu sana. Ni ngatho muno ni gutuonera mweke wa guka kugayana na ithwe. Hihi we maundu ma Russia makuhutitie na njira hana atia? Maundu ma Russia ni mahutitie na njira nene muno, tondu muru wa maitu kana my brother uria unjokete ni akorirwo agithie bururi wa Russia mwaka muthiru, na koguo ni ndaigua uhutitie na njira nene muno, na ngona ni wega ngerie kuhuranira kihoto giake na nigetha acoke guku bururi-ini athie na mbere na kuruta mawira make maria aramenyerete kuruta. Thegio bwana Kamau, athire atia? Guthii kwa my brother kwari undu wari very sudden. Ni umwe wa maundu maria uteciragiria no mahanike na ihenya uguo, tondu my brother ahurire thimu muthenya umwe hwaini ngeinuka, na ahurira thimu akinjira ni arenda guthie the following day. Ni ndirikana akore muthenya wa mweri 7 mweri wa 10 mwaka muthiru, na akinjira mweri 8 ni arenda gukorwo airport by ndege ĩrĩa arathie nayo iroima thinacara cia rucini. Na ta mundu wana travel hau gabere ni njui wagirwo ni gukinya at least 2 hours before nigetha ugike the normal clearances ugikorwo wirinde ugithie wakamwiria riu mahinda ma ndege kumbuka magikinyete. So riu ni ndekire mathabu ma na ihenya ngimenya akorenda gukinya thinacara no nginya God mukinyetie thaa 10 niguo ku ndamuire rucini rwa tene muno mweri 8. Actually ndamuire thaa 8 cia rucini kondu ni agikaraga haraihu hanini ngikimutwara nginya airport. So hoini hindi yo tukiaria nake ndamuragia atiriri urathie wira ko
my brother nĩ aramenyerete gũkorwo atakũrutĩra wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Actually ndarĩ aruta wĩra bũrũri wa Kenya. Okay. Kuma arĩkia thukuru high school ndamũtwara college akĩrĩkia college agĩire na opportunity ya kũruta wĩra Dubai. So from 2010 through to 2023 and partly 2024 my brother atũrĩte Dubai. Okay. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ ahũrĩire thimũ rĩ, it was not unusual. Tondũ mĩaka ĩyo yothe rĩ nĩ aragĩũkaga Kenya ngamũgĩra airport na hĩndĩ ĩrĩa aratua gũcoka ngakĩmũcokia na koguo ndwarĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, na kũndũ gũkũ ũrathiĩ wĩra nĩ kũ ũrathiĩ wĩra, because naigua rĩu nĩ akoretwo atiga wĩra na kũrĩa na rĩu gũkũ. Koguo nĩ nda expectaga atĩrĩrĩ atĩ maybe kũrĩa ararĩ nĩkuo aragĩcoka kana agĩkorwo arathiĩ kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ akoretwo we akĩgeria gũcaria kana no athiĩ bũrũri ũngĩ. So akĩnjĩra atĩrĩrĩ, weka ũguo tondũ nĩ ũtukũ rĩ, reke tũkaria rũcinĩ. So niĩ ngĩgĩũkĩra rũcinĩ rwa tene ngĩthiĩ ngĩkĩmuoya gwake mũciĩ tũgĩgĩthiĩ tũrorete airport. So twĩ Thika Road rĩ, tũimaga mwena wa Thika rĩ, ngĩmũria nĩ tũrarĩkanĩire nawe atĩrĩrĩ nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũrathiĩ wĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ gũkũ rĩ andigĩra responsibility maita merĩ. Twĩna mũciari nĩwe mami witũ, nĩ responsibility itũ tondũ baba witũ ndakĩrĩ ho, na hena family yake tondũ nĩ ahikanĩtie nena ciana. So that is also another responsibility. Na rĩu tondũ niĩ ndamuoya gwake rĩ, rĩu umenye rĩu atuĩkaga onake rĩu akoragwo arĩ responsibility yakwa, tondũ rĩu niĩ nĩ niĩ mũkũrũ, so I must take responsibility for all of them. Rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ, ũrathiĩ kũ? Ngona nĩ arathiĩ ũguo akahana ta arandũnji kĩũria kĩrĩkũ. No rĩu nĩguo njokaga gwĩciria kana kwĩyũria thutha-inĩ atĩrĩrĩ, ekoya gũkorwo rĩngĩ nĩ amenyaga bũrũri ũrĩa arathiĩ no ũkorwo wĩna mathĩna, na nĩ tondũ nĩ moĩ nĩ ngoragwo ndĩ famu mũno, akona kangũmũgiria gũthiĩ. So eventually rĩ nĩ twagĩthire tũkĩingĩra barabara ĩno ĩtagwo Outer Ring. Twĩ Outer Ring twĩ harĩ ũguo ũkiumĩra bypass ĩrĩa yumĩte na Utawala rĩ, nĩ harĩ ka roundabout gakoragwo hau. Taj Mall, yes. Twĩ hau rĩ ngĩcokera kĩũria kĩrĩa rĩngĩ, tondũ ndaigua ndĩraiganĩra mũndũ ndarĩ aranjĩra kũrĩa arathiĩ. Ndakũnjokeria tũgĩthiĩ tũkĩingĩra nginya airport. Twĩ harĩa andũ moyagĩra gatiketi ga kũingĩra airport rĩ, ga parking. I asked him once again, rĩu nĩguo njĩrire atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩa ndathiĩ bũrũri wĩtagwo Russia. Ndaiguire nda freeze tondũ nĩ ndonete initially nĩ ndakoretwo ngĩona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Russia, no ndiatikire interest mũno tondũ matiakĩhutagia. No ndonaga nginya ngathĩti-inĩ kwĩna andũ trapped Russia, some of them nĩ Kenyans. Na eventually nĩ twagĩthire tũkĩingĩra nginya parking, na we spent quite some time hau ngĩgeria gũconvince mwana ũcio atige gũthiĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Russia rĩ, ĩka atĩa we tiga gũthiĩ. No rĩu rĩ ũmenye hingo niĩ ona ndirĩ ndamenya arathiĩ wĩra ũrĩkũ. Rĩu hingo nĩguo njĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩramenya nĩ ngũkorwo ndĩ safe, tondũ wĩra ũrĩa ndathiĩ rĩ, ndathiĩ kũringana na ũrĩa njiguithanĩtie na andũ arĩa manjĩtĩire wĩra ũcio rĩ, niĩ njĩtĩirwo wĩra wa ũtereba. Na njĩtĩirwo wĩra wa kũruta wĩra thĩinĩ wa warehouse. So warehouse rĩ nĩ arĩa makĩricivaga mĩrigo magagĩcoka magakĩdistributera andũ arĩa angĩ or something like that. Na rĩu we nĩ ndereba aragĩtĩrwo wa ndereba. Tondũ mbere ya ndĩmũtwarĩte college rĩ, nĩ ndambĩte gũkorwo niĩ njuĩte nĩ ndamũ-equip na some few skills here and there.
hingo na agika maundu maya mothe ri nie ndiekite so hingo ageire license yake ya gutwarithia ngari mbere yakwa Okay. na agithie college mbere yakwa nie thite college riu thutha wake Okay. Ruko ni ndamenyaga atiriri ni a competent driver na riu mawira maya ma warehouse ri Dubai wira uria arutaga wira thiini wa warehouse tondu na kuo ma exportaga spares cia ngari. Okay. Koguo ni wira ndamenyaga ni oĩ wega biũ na riu ni anjiguithirie ni ndageririe biũ na ngiona riu ri tuikara haha ringi ri umenye ka parking kau ri wira ni drop off thiete ngiona ni tuikara muno ngiona atiriri riu handu haha ri na tuhana tari gucokanirie turacokanĩrie ri tuhota gu create kaundu twambiririe guthumbũrana na andu aya a airport thigari na mundu ni guthia arathi so I had to release him. Either way ni anjuragia atiriri ndaga guthie ri na ndina family ri gucoka njike ati kuguo riu ni ngikimũ understand na agithie hindi ria athire ri kwari mweri 8 riu rucini ndamo drop airport kindu thaa 9 na around 40-50 hau so ni ngicoka nginya Thika ngikimũririsia ngigithie kwi mweri 9 ri now the following day ni nyandikire ka message akijira me Doha layover so mathiaga makaigwo Doha accommodation ona maigwo Doha magaikara ringi ta thikũ 3 tondu nake ikarire thikũ 3 Doha that is mweri 9 na mweri 8 na mweri 10 akiuma Doha mweri 10 Okay. Gwiciria riu hindi no Doha ri niguo riu documents yake cia guthie Russia cira process. Okay. Ngiciriria agicoka akiuma Doha mweri 10 agithie nginya Russia akinyire Russia mweri 11 mweri wa 10 mwaka muthiru akinya ni andumeire mbica akinjira ihe ni demokinyu na ndikire Russia ngimwira atiriri na ni ndimeraga uguo na my other sister is also not in Kenya. Okay. Ni ndimeraga atiriri everything that happens you need to notify me. Everything that you do no nginya o make sure no waje ngimwira atiriri kaundu gothe kari ureka ona wakorora uka make sure no weka atia no wajira so my brother ti andu aria maragia muno na ni andu aria mendaga gwika maundu mao kahora akirite ategutinda akianirira tondu taru onake agika maundu maya mothe ri ekaga ario wike applyire wira online documents yake ciothe agitumirwo online na taru visa yake ya guthie Russia it didn't take even 24 hours. Okay. Such a very short period of time na documents yake cia guthie na ikiuma kugu my brother ri ti andu acio mendete go shout muno ni ekatu maundu twake kahora akirite so riu nie ni ndaikaraga ngimuragia kuhana atia kurathie atia uguo then you would have a conversation no ndaikaraga ngimuririkanagia Russia kwina haro na andu ni mararutwo bururi wa Kenya na magatwarwo na kuu na magathi makaingira haro-ini matekwenda so muthenya umwe ri he ngathĩti imwe prominent thĩinĩ wa bururi wa Kenya na nĩ arĩ na headline nene muno na igekira andu aria matrapĩtwo Russia haro-ini koguo ni ngioya headline iyo no uria ciukaga in soft so ngimutumira eku ngimwira atiriri no ndukae kuriganirwo ni nguonete uhoro wa nyamu ino so wikare we cautious muno nigetha ndukae gutuika ati ona no end up gutuika victim wa haro iria Russia so rita ria mbere ngiona my brother a very harsh to me akijuria atiriri gukorwo kwi mundu ejeshi-ini ri ngari undu munene atia akijuria atiriri ona America githi matiri kurutaga jeshi na gutikoragwo na thina
ningĩ ici rĩ no propaganda akĩnjĩra Russia gũtirĩ haro, which of course is true. Russia gũtirĩ haro, maybe nĩ tũgũgĩkinya hau. Russia gũtirĩ haro. So wona njĩra ũguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na ũru no nĩ ndĩagũkũconi tondũ wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ wĩna responsibilities ingĩ haha na maya ti maũndũ twagĩte gũkorwo tũiguĩte, nĩ maũndũ tũiguĩte na nĩ maũndũ tũtangĩenda matuĩke atĩrĩrĩ nĩ megũtũ affect, especially nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ maingĩ tũkoretwo tũgereire as a family. Ngĩmwĩra nĩ wega wĩmenyerere kaũndũ gaka nĩ karangia hakiri. Akĩnjĩra niĩ rĩ ndĩ okay, akohe ũndũ mũru ũgwĩkĩka rĩ nĩ ngũkwĩra. Tũgĩkuhĩrĩria mweri wa 11 gatagatĩ-inĩ rĩ communication ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ ĩnyihĩte biũ. Na actually rita rĩa mũico niĩ kwaria na my brother kwarĩ mweri 14 mweri wa 11 mwaka mũthiru. Na rĩu mami nĩ aikaraga akĩnjũragia akanjũria atĩrĩrĩ Gerald ahana atĩa, ndũngĩteng'era ũmwĩrĩte tũtiraria kana thimũ yake ndĩraingĩra ndũngĩteng'era. Koguo niĩ nderaga mami atĩrĩrĩ Gerald arĩ okuĩ no mwega. Akanjũria atĩrĩrĩ na Gerald rĩ ararega kũnjarĩria nĩkĩ. He kaũndũ ndariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa my brother ahũrĩire thimũ ngĩinũka rĩ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ na ũririkane kwĩra mami nĩ ũrathiĩ. Akĩnjĩra nĩ ngũmwĩra. Koguo niĩ ona rũcinĩ rĩ tũgĩthiĩ o ngĩmũragia kũrĩa arathiĩ wĩra rĩ no ndamũririe kĩũria kĩu nĩ ũrarĩirie mami. Akĩnjĩra aca ndinamũhũrĩra tondũ kũrakĩrĩ ũtukũ no nĩ ngũmwarĩria mbere ya njĩkĩte atĩa. Na unfortunately ndamũhũrĩire ndamwĩrire. Rĩu ona ũmwe wa maũndũ marĩa mathumbũraga mami mũno rĩ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ athire na nginya ona tũtiaranĩirie gũtirĩ ũndũ tweranire. So rĩu mami kaũndũ kau nĩ kamũthumbũraga mũno. Na rĩu nĩ anjũragia atĩrĩrĩ ararega kũnjarĩria nĩkĩ. Ngamwĩra ĩhĩ niĩ rĩrĩa tũrarĩtie nake rĩ ararĩ okay. So nĩ amekire mistake hĩndĩ ĩmwe akĩhũrĩra mũtumia wake thimũ. Ngwĩciria rĩu makĩaria ũguo akĩmwĩra ngwĩciria nĩ tondũ wa ũrĩa anyitanĩte nĩ wĩra rĩ ndarahota gũtũmĩra thimũ mũno. No rĩu hĩndĩ ĩno ararĩria mũtumia wake nĩ thutha waku kwaranĩria nake harĩa tariki 14. Ithuĩ tũraranĩria nake niĩ tũraria na my brother no he go on the other side rĩ ndũĩ no nginya akĩmenye family yake ũrĩa ihana. Koguo rĩu arĩa no mararanĩria niĩ tũkĩaria na my brother mũtumia wake no mararanĩria. Icio nĩ conversations cia kĩmũciĩ. So rĩu hĩndĩ ĩno niĩ communication yakwa na my brother yatinĩka rĩ kanya karĩa kanini onaga ũguo rĩ ona nĩ korwo no niĩ rĩ ingĩamba kũmenya ũrĩa family yakwa ĩhana. Koguo rĩu amba akwarĩria mũtumia wakamwĩria cirĩtie ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Koguo niĩ communication yakwa na my brother rĩ message ya mũico ĩrĩa ndamwandĩkĩire kũmũũria ũrĩa ahana rĩ ĩrĩa rĩu ndonire nĩ yathiĩ rĩ kwa rĩu mũthenya ũcio wa mweri 14 and ndarespondire. No rĩu a few days thutha wa mweri 14 rĩ nĩ maririe na mũtumia ngwĩciria nginya kĩndũ mweri 20 kĩndũ o mweri ũcio wa 11. Na message ĩrĩa ya mũico andĩkire na akĩarĩria mũtumia wake amwĩrire atĩrĩrĩ na kuma ndagĩka ĩno niĩ nĩ ndĩrona ndikũkorwo na thimũ rĩngĩ na nĩ tondũ wa wĩra. Na hingo ĩno yothe ndarenda kuga wĩra ũrĩa araruta. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ no we akiuma rĩu gũkũ akwĩrire athiĩ wa ũkui wa ũtereba na warehouse. Na rĩu hĩndĩ ĩno akĩmwandĩkĩra message ya mũico tondũ ona mũtumia wake ndigwĩciria nĩ amũcokeirie. Amwĩrire atĩrĩrĩ niĩ wĩra ũrĩa ndaheo rĩ ndaheo wĩra wa gũtwarĩra jeshi arĩa me kũrĩa haro-inĩ irio. Rĩu rĩ ndĩ ta mũndũ wĩciragia kana ta mũndũ ũgwĩciria rĩ ngĩnyitithania kaũndũ kamwe na karĩa kangĩ. Ngĩnyitithania mũndũ ũyũ rĩ nĩ twakoretwo twagucania nake nĩ tondũ wa maũndũ ma jeshi. Koguo noko already rĩu nĩ akĩingĩririo nĩ aramenya maũndũ marĩa areka.
na haria naho ri ni auga atiriri ni aheo wira wa gutwara irio kuri aria me bara-ini korwo hatire handu ha gwetirwo jeshi kana bara ri no ndicirie ni wira umunyitite the fact that hena jeshi ri na hena bara kuria bara-ini ri that ultimately gakwira atiriri mundu uyu eke bara-ini now he mwanake wiriga gucoka na mwanake ucio ri augire wira uria aheirwo kana wira uria erirwo akinya kuu ri wari gukua special gifts kuma China. China is a neighboring country ya Russia. Kuma China gutwarira jeshi no mwanake ucio athire ki bara-ini so riu ndiari kwayaga gutinda ngika maundu maingi kana kuiguithio maundu maingi ndamenya mwana ucio ni athii bara-ini mwana ucio akinya kuu ri ni arihirwo mbeca ni maheo mbeca nyingi muno so akinya ta cigana agikorwo ni we comfortable gucigweta musara uria maraheo makinya kuu ri ni gatagati ka 250 nginya 450 ucio ni musara no mundu akinya ri ni araheo gatagati ka 900 nginya 1,000,000 na 200,000 so my brother ni aheirwo bia na heo bia ri ni atumeire mutumia wake ciringi 50,000 no riu haha tondu bado mareo in communication ri ni amurire mbeca icio ingĩ ni ciora ciu kuma akaunti-ini yake na ni kaundu gakoretwo ho na ona ungithikiriria andu aria othe mathite magacoka ni megukwira wona wakinya uthia undu wa mbere wona wakinya utwaragwo fegi ugathi ukahingura account ya fegi yako no ukaheo ATM no gacoka ukaheo gathimu kena raini yako na wona weka maundu mau mothe mbeca ikaingira account-ini yaku hindi ni urutite wira kana nduri uraruta ona nduri uraruta wira ndona nduri uraruta wira gutiri undu no mwe wikite tondu na my brother agituma mbeca icio ri gutiri undu ajiraga ni documents yake ira process o cia kore now hekiuria ndamuririe ngimuria atiriri ukiuma Kenya ri urathiaga wira kuguo you employer ri ni araku expectaga it is 2 weeks now na nduri urambiriria wira ona ndo hano ndamuritie kiuria kiu employer waku angitikira ate gukurihira mukawa kana accommodation thiini wa bururi ungi o riria ungiuma haha uthi uthiite direct tondu already ni akirutite wira muingi muno wa gukuricruitithia na gugweterera na ena wira arari kwa yorutu angiterera ate wikare bururi wene thiku ithatu handu o riria ungirathire ugikinye Doha immediately woe ndege ingi uthie Russia ona no tukiuge atiriri ni ugugiikara mathaa manini ugiikare mathaa ta 8 kana 5 kana 6 no riu wathi aikara bururi ungi na ikara wega muno na ndamuragia atiriri ni uraria akanjira irio guku ona tutiranina ni uria tuikarite wega so riu agikinya kuria ngimuria atiriri employer waku aragirwo ni gukorwo wekite maundu maya beforehand nigetha ona wakinya ri tukiuge agikuhe muthenya umwe kana iri ya kuhuruka ni tondu wa minoga ya gwithie thabari yo yothe ucoke ukingire wira no riu ri ni wiki igiri no documents yaku ni no gu process ira process wi murihe mbeca ici ciothe na ona imwe no atuma muci doesn't make sense riu ajira ni maratathi maragithondekwo ri riu maundu maya riu njokete guka ngeciria riu thutha-ini guo ndeoka ngona atiriri mundu wothe wathie Russia ni tondu wa gukorwo mujeci ri ndathiaga haro-ini na maritwa make tondu wakinya kuri uheagwo a coded name ya military koguo maundu mau nimo etereire marike the coded name na kaundu karia gagutwarwo through training na nigetha ru agicoke akiingire haro-ini koguo hindi no wiki cigiri aikarite uguo ri na ni murihe ri etereire maundu mau marike arikia gutuma mbeca Kenya ri
amongst maratathi maria now ino ni information ire ru ni hetwo ni andu aria macokete amongst maratathi maria mundu arasaina ebengire ni kuhe another a third party access kwi account yako. Okay. So kwena mundu ungi apart from we na account ni yaku hena mundu ungi ugisaina maratathi maria mandikitwo na Kiracia koguo na ona we mwenyewe urasaina urero saina nduwi kiri urasaina no asainithio na tondu kiri bengi ukagiciria atiriri no uria riu wikorwo na terms and conditions ke every other institution. My brother agigisainithio maratathi maria kihingura account mbeca ikiingira agitumira mutumia mbeca ici ingi ciothe ri ikiura so riu kihinda-ini giki gia gutuma mbeca na kina kiri riu niho ru communication nayo kayeka atia yarengeka to date umuthi ni mweri 25 koguo hena mieri 3 tutari twaria na my brother ni ndigikwira kana emwe kana akuire ndigikwira uria hana so I don't know exactly uria hana. The most unfortunate thing ni information iria tulisivaga kuma ku video iria tuyonagira. The other day hena video ndironaga ya miri uria iragotwo ni jeshi ya Ukraine. Actually miri ni maingi nginya maramekua na mugithi tondu angi mahuriirwo githaka-ini githaka giki obviously kirio na nyamu riu gakora nginya mwiri wa mundu ni uthukangitio biu ni nyamu na ni undu muru muno especially hindi iria maundu ta macio mangikorwo magithie na mbere na ti mundu umwe affected na ti andu eri ni andu ingi muno taru muthenya wa ira hena list ndirarecivire kuma he gurubu ingi twinayo na ina ciana cia bururi wa Kenya me handu in a detention camp na angi me thibitari. Ni turakigeria tuone uria tungikihota gwika tukinyitanagira na thirikari no ni turakinya handu ringi tukaigua atiriri ta hena laxity nene muno tondu maundu maya ti hindi meyumiria bwana Haron na because cihitukangite ri ni makoretwo makihighlightwo muno even in the media na ihinda riu riothe rikoretwo rihitukite ri ngwiciria kana ngirora commitment ya thirikari tukaigua twita families cia andu aria makoretwo me affected ri tukaigua twina kigagayo kana tukaigua ta thirikari itareka uria kwagiriire kana undu utaiganite tukona atiriri no mahote gwika makiria moria mekite nigetha ciana ici tondu ni Kenyans na meke atia macoke muci nayo niyo plea to basically gutiri undu ungi plea to ni ciana cicoke riu hindi iria wacoka waigua bururi tocio ni urakana gutire mujeshi urikurutetwo kuma bururi wa Kenya ri niguo baruthi wao araugire last week na muthenya uria kwanja riboti iyo yoimire ri kana muthenya uria marekereirie press statement iyo ri twari na mucemanio munene muno haha Jivanji na the affected families na ni ingi muno taru acio twina gurubu-ini iyo ni makiria ma family 40 iria ndo mataramenyeka kuria mari Russia iria ndo mataramenyeka kuria mari Russia gurubu iyo hena andu makonfirmirwo ciana ciao ni ikuite already gurubu kwina ciana cie detention camps gurubu ina ciana cie thibitari angi maramenyeka na ona angi tuka escalate but ugacoka ugakora atiriri still gucokia ciana icio mucii no undu muritu nginya makimenyekaga kuria mari nginya acio me detention camps acio me mathibitari
gutirahotekeka kumacokia ni urakorwo wi undu wina hinya na niguo turahoya thirikari tukoria atiriri angikorwo mundu ni amenyekana hari eri na ni aramenyekana ni ng'ani ari na ni wa bururi wa Kenya ri kari undu muritu atia kumucokia muthenya ungi ni turekite petition na tugatwara nginya ofisi ya Musalia Mudavadi undu uria na nginya ingi tukandikira embassy ya bururi witu wa Kenya emails tukirequest magerie gututeithia but ni unfortunate muno mutumia umwe gatagati gaitu agicokerio response ni embassy ya Kenya kule Russia ati ni hari na hinya muno o kuhota gukinyira ciana icio mamacokie ucio igua detention oimire orire thibitari agithie embassy ya Kenya in Russia athie embassy ya Kenya in Russia, this information I have here, athie embassy ya Kenya Russia agicoka agithie airport anyiteirwo airport agicoka bururi wa Kenya agicokio detention athie detention tondu nero athie haro na ni arega tondu wona wero thie haro urege uratwarwo detention ni iherithia riu na ndari wike kwina Kenyans angi me thiini wa detention ni harakigia na communication kuma kuri we no ru thaici ni mutunye thimu koguo tingihota kumenya fate yake rumu nimo maundu maria turathi na mbere magituma riu tuigue no twende thirikari ike makiria mori ireka tondu ona taru thaici we have information kuri ona andu marari kurutwo na magathie bururi wa Russia ni undu muritu atia kugiria gutuike ati gutire mu Kenya ona omwe uguthie bururi wa Russia. Thank you bwana Kamau ni gutuhe uhoro ucio wigie brother yaku na ucio wikuria bururi-ini wa Russia. Ni tugicokereria mwena uyu ri ni tukurania uhoro wigie hindi mweri ucio rathirire ri Minister wa maundu maja Musalia Mudavadi arari mathiko ma mu Kenya uragiirwo bururi-ini wa Russia ucio gwakigia bahati mwire ukahota gukinya guku bururi-ini wana guku Vihiga na akiaria mathiko-ini macio ri ni ageririe kuorota agencies iria ciandikithagia ndoya kiuria gigoka atiriri kuri mundu ngihura biashara bururi-ini atari na marua ma thirikari kana thirikari etoi na riu uyu niwe minister wa maundu maja na akenya mangigakinya haria airport maumere no nginya kuri undu thirikari yoi kuri ugaceru ukoragwo hau airport maundu macio mothe ri ni tugucokereria turanie kiuria kiu tuone kana he handu thirikari iragwa ikigeranio gia gutigirira ati ni yagiria maundu maya mekike kuma o guku handu ha tugie na murigo wa kurehe andu kuma kuria kana miri kana maundu macio mothe ri kana he undu tungihota kugirireria kuma guku bururi-ini na hihi uigiririki wa mundu kiumbe nitugukorwo tugicokereria mwena uyu bwana Kamau no kwa ihinda riri mwiroreri twambe tuthie mwena uria ungi wa studio tunyitanire na mwandiki witu Gathoni wa Njehia Muruna wakwa onake ari na umwe wa aria amwe aria mahutitio ni mitangiko ino a Kenya maragerera kuria bururi-ini wa Russia. Gathoni mwarono wako. Thank you muno Haruna ni mwatutwarithia wega muno muri na afita kama una togo watariria mukire uyu ungi wa studio turanyita ugeni Duncan Chege na uyu ni umwe wa aria makire haria gatagati-ini ka bara ici iria irathie na mbere na ni gukorwo agitutariria rugano rwake o nginyagia uria gwakinyire agikinya ati ni egucoka guku bururi-ini. Duncan Chege, uhoro waku, uhoro wa rucini, karibu sana kwa Inoro TV. Thank you muno, uhoro wakwa ni mwega. Ni ndi na uruga ino amenyereire. Thank you. Na kuma mwena uria ungi gwi bita Kamau ni tuigua gituhe rugano rwa muru wa nyina uria kwa ihinda riri matiui kuria ri no ni moya athire ku bururi wa Russia na ni tukoretwo tukigwa ng'ano cia andu matiganite uria mamenyire uhoro wa guthie ku Russia amwe makauga matiamenyaga ni kuo mathie
angĩ makauga wĩra ũrĩa metirwo tiguo mathire gũkora. We wĩta Chege wekorire atĩa kũrĩa bara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia? Niĩ ndahũthĩrĩte agent, no niĩ ndakĩmenya ndathi bũrũri-inĩ wa Russia, tondũ agent ũrĩa ndahũthĩrire ndakoretwo ngĩetha wĩra bũrũri wa nanja, na he mũrata wakwa athiĩte Qatar akĩhe namba ya agent, na agent ũyũ akĩnjĩra ndarĩ na mawĩra ma Qatar kwa ndagĩka ĩyo, akĩnjĩra marĩa mekuona ma Dubai. Tũgĩeterera tũikarĩte ta wiki 2 nĩguo anjĩrire tũtige gweterera Dubai, hena chance ĩngĩ yoimĩra na nĩ njega tondũ na marĩhi me igũrũ kũrĩa Russia wĩra wa ndereba. Kĩnjĩra mũcara nĩ 300,000 ma 30 o mweri, na ngĩona nĩ kwega na ngĩtua matua na nĩ ngũgĩthiĩ kuo tondũ nĩ wĩra ũcio wa ndereba. Na ihinda nĩ rĩakinyire rĩa gũgĩthiĩ tondũ kuma WL process ĩyo ndĩaninirio na wiki 2, yaninire ta wiki 1 hamwe visa na tigiti na gũthiĩ. Rĩrĩa ndagĩthire ngĩkinya bũrũri-inĩ wa Russia ndoirwo oro wega airport, ndacuka kũu nĩ amegũkuoya kũ na harĩ na agent wa Russia ndahetwo namba ciake nĩ agent ũyũ warĩ Kenya. Rĩu ũcio agent Mũrussia nĩwe wanjoire airport, akĩnjoya wega mũno na akĩndwara, rĩu akĩnjĩra tũgũthiĩ accommodation. No anjoire akĩamba akĩhe irio, rĩu tũgĩthiĩ accommodation, na tondũ accommodation ciarĩ haraihu mũno, ciarĩ kĩndũ ta 400 kilometers, kuo nĩ handũ twararirie ũtukũ mũgima tũgĩthiĩ. Twakinya tũingĩrire barak ya military, na ngĩkĩũria agent ũcio kaĩ tuoka barak ĩno ya military, akĩnjĩra rĩu ngari ĩrĩa ũrathiĩ gũtwarithia rĩ, ũrĩkuaga special gift kuma China ũkarehe gũkũ military bases. Koguo nĩkĩo gĩatũma ũke, tondũ ũkorwo wĩ part ĩno ya military we no ta ndereba. Niĩ ngĩkĩona no wega. Agent ũcio rĩu agĩcoka gĩkĩndiga kĩnyoni gwa gũkoma, gwa gwĩthambĩra, kila kĩndũ, na maũndũ makĩrĩ oro mega biũ. Kũu barracks ĩyo ndaikarire kwa ihinda rĩa thikũ 4, na thikũ 4 ciathira nĩ okire akĩnjĩta agent oro ũcio akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ training ku get experience ya gũtwarithia left handed, tondũ kũrĩa kwanyu mũmenyerete gũtwarithia right handed. Gĩkĩnjĩra thaa 5 cia ũtukũ nĩ ũkuma ũthiĩ gain experience wega ya left handed, koguo training ĩyo nĩ ũkũmĩka kĩndũ kwa ihinda rĩa thikũ 5 nginya thikũ 6. Ngĩkĩmwĩra no wega. Thaa 5 cia ũtukũ ciakinya nĩguo ndokire ngĩgĩrwo na ngĩgĩtwarwo training camp. No ndakinya training camp maũndũ nĩ macenjirie mũno, tondũ rĩu harĩa ndakinyire ndaingĩra ũguo mũrango ngumĩra mwena ũrĩa ũngĩ ndoimĩrire ndĩ full combat ya military cia Russia, na ngĩũria commanders hĩndĩ ĩyo ndaheo uniform ĩyo ngĩmera niĩ njũkĩte gũkũ ndĩ wĩra wa ndereba, ndiũkĩte wĩra wa military. Akĩnjĩra na ndũrĩ na handũ ũrathiĩ military-inĩ. Nĩ maraiguithania thiomi tũrana translate, twa translate na thimũ, na gũtuĩka gũkĩrĩ na Russia mamenyaga gĩthũngũ na gũtuĩka tu wega, no mũtingĩkĩremwo no communicate. Rĩu niĩ nda complain gwĩ commander ngĩmera hĩndĩ ĩyo ndaheo uniform ngĩona maũndũ nĩ mambĩrĩria rĩu gũcenjia. Makĩnjĩra aca no nginya ũikare uta military, no wĩra waku no wa ndereba. Rĩu twagĩthire tũkĩonio rĩu ningĩ gwa gũikara, no rĩu ningĩ twakinya gwa gũikara maũndũ magĩcenjia makĩria, tondũ nĩ nyũmba nĩ marima menjetwo thĩ, nyũmba cigakwo, koguo no kũigwo no ũkunĩkĩtwo, ona ndũngĩhota kũria raici kana hau hena nyũmba ĩho. Ndona meciria-inĩ makwa ndona maũndũ nĩ manji gũcenjia, tondũ niĩ ndirĩ ndaikara nyũmba ta icio rĩngĩ. Rĩu kuma hau tũgĩthiĩ thitoo, nĩtuonio gwa gũikara na twarutwo, twatwarwo thitoo rĩu twekĩra body armor na helmets. Na hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu rĩothe Chege nĩ ũrĩ ũracemania na mũndũ ũngĩ hihi kuma ta bũrũri wa Kenya ũguo, kana ihinda rĩrĩ rĩothe wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbirarũ cia Russia? Ihinda rĩrĩ rĩothe ndiĩ andũ arĩa ndĩnao nĩ Russians, na gwakĩgĩ na Chinese, no ndiumĩte njamanĩtie na Mũafrika oro na ũmwe nginyanagia hau ngũkinyĩtie. No rĩu haha twaherwo body armor icio na helmet rĩ, tondũ tũima thitoo twacitwarire kũrĩa accommodation icio, rĩu tũgĩtwo parade. Tũgĩtwo parade tũkĩruta icio tũgĩciga, rĩu tũgĩtwo parade twĩna uniform ya Russian military. Twetwo parade nĩguo ndahotire gũcemania na Africans, ngĩcemania na Ugandans, ngĩkĩmoria mũkĩte gũkũ atĩa mwĩna thikũ cigana, angĩ magĩkanjĩra mena thikũ 5, 6, ngĩna thikũ 2,
na training ĩrĩa magĩtuĩni makĩnjĩra nĩ ya military ũgĩtũmĩra weapons nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũgĩthiĩ kũrũa na Ukraine. No ndathikĩrĩria ingĩ yao matiamenyaga maroka mawĩra marĩkũ macio. Rĩu hau noho ndacokire ngĩcemania na Kenyans kũu aingĩ ngĩmorĩrĩria nyũmũkĩte atĩa, na tondũ warĩ mũthenya wakwa wa mbere ngĩmenya haha na niĩ ntarĩ mũhenie wĩra ũrĩa ndaingĩra gũkũ nĩ wakĩ wa military. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩno tũkiuma parade, tondũ tũimire parade tũgĩthiĩ kũrĩa, niĩ ona ndiathire kũrĩa, ndanire na komanda ndĩmũkorete, tondũ rĩu kila mũndũ ũrĩa ndori arĩa maikarĩte kũu thikũ 2 kana thikũ 3 rĩ batirĩ na kĩndũ kĩngĩ marathomithio tiga kũhũthĩra bunduki, bombs, bazooka, indo icio cia haro. Ngĩthiĩra komanda niĩ ngwenda kũngĩhotekeka mũnyinũkie, anjĩrire this is Russian military, ndũngĩinũka, no nginyanagia wĩke atĩa ũrĩkie rĩu contract ĩno yaku. Contract ĩno twasainire contract ũgũsaina rĩ icege na nĩ tũiguĩte andũ amwe makiuga contract yandĩkĩtwo na rũthiomi rwa kuo na ndũĩ nĩkĩ ũrasaini. Yandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Russia, no niĩ ndagereti kũrehe bunjo mũno nĩgetha at least tũtranslate menya nĩkĩ ndĩrasaina. No agent ũrĩa wakwa nĩ harakishaga mũno insist nĩ wĩra wa ndereba ndĩreka atĩa, koguo nĩ maregire, yani nĩ ta mabinganire na ũhoro ũcio mũno makĩrega abutanie kũgiana nao mũno, tondũ twambĩte kũgiana nao nginya ngaingatwo hau ofici. No ndagĩka ya mũico ndacisainithirio, no ndamĩsainire kĩa hinya ũtarĩ wendi wakwa. Rĩu kũrĩa ngĩthiĩ kuga atĩ nĩ ngũinũka tiguo makiuga no nginya ndĩkie contract ya 1 year. Rĩu niĩ training nĩ yakĩambĩrĩirie the following day. Training ĩyo yarĩ ya thikũ 7 na niĩ ta niĩ ndiahutĩtie kĩndũ ta equipment icio cia haro, koguo warĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ, na ngĩambia kũihũria hakiri-inĩ ciakwa wĩra ũrĩa kũndũ gũkũ rĩu ndaingĩra nĩ wĩra wa gũthiĩ kũraga andũ arĩa angĩ. Ngĩkorwo ngĩyũria ciũria nyingĩ ona ngĩthiaga wĩra ũyũ rĩ nĩkĩ gĩatũma maniforce ngarute wĩra ũrĩa niĩ itarenda. Rĩu nĩ ndĩreyũria ciũria mwenyewe ngĩcokagĩria. Rĩu na harĩ haritũ mũno gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio, na ngĩkĩambĩrĩria training oro wega kũu camp ĩyo ngĩikara thikũ 7 gũbundithio kũhũthĩra equipment icio cia haro, na thikũ ya 7 magĩtana list, hena andũ arĩa matakaroka training rũcio tũkũhũrĩrwo transfer tũthiĩ training camp ĩngĩ. Following day yakinya ithuĩ twathomirwo marĩtwa maitũ tũtiathire training, tũkĩheo transfer tũgĩthiĩ camp ĩngĩ. Rĩu gũkũ tũrathiĩ camp ĩno ĩngĩ training rĩ tũraingĩra Ukraine thĩinĩ, kũndũ kũrĩa already Russia moete, nĩ Ukraine no rĩu Russia nĩ moete maragwĩta Russia. Kũu nĩkuo twathire training ya thikũ ingĩ 30. O training yarĩ nditũ mũno, twakinya kũu rĩu ningĩ maũndũ nĩ macenjirie mũno, tondũ gũkũ kwa mbere twarĩ na bagi citũ ici cia nguo cia raia ici twagĩkĩrĩte. Twakinya kũrĩa bagi icio mambire makĩoya bagi citũ na nguo icio ciarĩ thĩinĩ ciothe magĩcina, koguo rĩu twatigirwo na full combat peke yake, nguo cia raia hatirĩ na handũ cironeka no rona. Rĩu nĩwona bado mentality ĩno warigwo haha hathiĩ atĩa, maũndũ marĩ o maritũ. Twaingĩra kũu twakorire komanda wa kũu na agĩtwĩra gũkũ mũtũrĩre ndũgũkorwo wĩ mũhũthũ ta ũrĩa mũrarĩ training ĩyo ya mbere. Training ĩno ya gũkũ nĩ nditũ na nĩ nditũ mũno makĩria, nĩ tondũ kũrĩa mũramenyerete gũtraini mũthenya no gũkũ tũrĩturainaga ũtukũ na mũthenya, na kũrĩa mũramenyerete gũthiĩ walking distance ya kĩndũ 20 kilometers, gũkũ nĩ kuma 30 nginya 35 kilometers harĩa mũrĩkoragwo mũgĩthiĩ gũturainĩra. Koguo nĩ ageririe gũtwĩra twĩkĩre hakiri-inĩ maũndũ nĩ megũkorwo me maritũ mũno makĩria. Although ona tũrĩ o kũu mũtũrĩre wakĩrĩ o mũritũ guo, tondũ na ũrĩ o kũu training-inĩ irio nĩ ũrathimirwo mũno, no ndacokire kũria raici aingĩ maratũthimĩra nĩ ũndũ waingĩra kũrĩa mũtitũ mbara-inĩ nĩ gũkorwo wĩna thĩna mũno wa kuona irio. Kĩo ngwĩciria matũthimagĩrwo na tũgĩturaini makona ona okorwo na hona ndũngĩongererwo irio. Thikũ icio 30 nĩ ciagĩthirire, training yarĩ nditũ guo twerĩtwo yarĩ nditũ mũno. Ndakecege twacokereria ũgũtwambĩrĩria kuma nĩ mwathiĩ ningĩ training ya thikũ ingĩ 30 kuma kũrĩa bũrũri wa Russia ũhotete gũkorwo ũkĩgwatĩra, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria kuma hau, na no tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni ũngĩ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya gũkũ studio, onake tũkĩigua kana rũgano rwake nĩ rũhanaine na rwa Chege, na mũico matwĩre ũrĩa mahotire gũkorwo magĩcoka na ũrĩa mangĩenda andũ arĩa marathiĩ kuu kana arĩa mekuu makorwo magĩteithio. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, tũkwamba twĩkĩrie no ndũgathenge mĩtambo-inĩ, tũracokereria.
Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendagiria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Ino ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda iria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 200,000 na ciringi 500,000. Migunda witu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Jengari migunda ino ri ina title o proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Mwanake wandikitwo ni Savi Mataithanie riu njiguire agitwo atia eni tushag ro ndirona undu ndurathie wega no nginya ti mwega no ucio wothe atakire gwa uma no na familioni eno uyu niguo uma wakwa. Ni twacokereria ni ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ mĩtangĩko ĩrĩa a Kenya maragerera hĩndĩ ĩrĩa mekora mbara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia, na nĩ ngũgũtarĩria atĩ kũrĩ na mũgeni ũngĩ tũratanya gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩ Vincent Ndung'u nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio onake nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake na Duncan ni akorwo agĩtũtarĩria Bona Vincent atĩ we oi athiĩ wĩra wa ndereba agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Hihi ndiũĩ we ũkiuma gũkũ Kenya wathiaga ũĩ wathiĩ kũrũa kana werirwo wĩra ũrĩkũ? Okay, niĩ ngĩthiĩ akwa nĩ ndoĩ ndathi military. But my expectation ndĩarĩ bara such ũrĩa twakorire kũrĩa. Ndoi no wĩra ta ũrĩa ũngĩthiĩ military US military cithiagwo tondũ nĩ kũrĩ military cithiagwo. Not necessarily atĩ bara to nyingĩ ti bara. Yeah. So niĩ ndoi ndathi military. Yeah. Na ũkĩmenyaga wathiĩ gũkorwo ũkĩingĩra mbirarũ bũrũri-inĩ wa Russia. Hihi ũkiuma gũkũ Kenya harĩ na ũgĩ warĩ naguo ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ mbirarũ kana kũrĩa nĩkuo wathiĩ gũcemania na ũhoro ũcio na Cegani atũtarĩria nĩ kwarĩ na training ya mbere ya ciumia 2 ningĩ ĩngĩ ya mweri, we wakinya kũrĩa gwathire atĩa? Okay, niĩ ngiuma gũkũ ndiarĩ nayo knowledge kana training ĩnĩ. Niĩ ndathiaga wĩra na toguo Cege uga wakinya kũrĩa nĩ gũthiĩ training ya wiki 2. No although ni ndiakorwo ndaingĩra training. Nĩkĩ gĩatũmire tondũ Cege atũtarĩirie atĩ we akinya ũguo agent ũrĩa amwĩria mũtwarĩte kambi ya jeshi, we hihi kuma gũkũ gũkinya kũu kuma hau ikinya rĩrĩa niĩ ndiakinyire kambi-inĩ ya jeshi. Reke njuge I was very lucky tondũ twathire andũ 5 twakinya rĩ tukĩoyo kuma gũkũ Kenya mũmire andũ 5 ũrĩa watwoire St Petersburg rĩ kũrĩa tũtwarire kwa mbere nĩ kũndũ twahirwo nguo cia
cia heho twikora kijana ũngĩ ũmwe kũu twĩtuĩka atandatũ kuma hau ti thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũngĩ the same day tukihingũrĩrwo bengi maratathi mau tũgĩcaini marĩa tũtoyana nĩ ũndũ tũracaini ona okorwo nĩ bengi kana kĩ ona tirĩ twacainaga like acainaga no harĩa ha mũico nĩ ithuĩ tũrĩcaina kuma hau same day tũgĩtwarwo accommodation no ti kwa jeshi nĩ kũndũ tũraigwo process ĩno ĩngĩ yũkĩte tũrĩ okũ rĩu twĩ kũu rĩ nacokire hagĩũka andũ angĩ 11 tũgĩtuĩka 16 akuma kũ Kenya othe nĩ Kenyans after rĩu hau twĩ kũu rĩ nĩ tũgũcoka rĩu twanjie kũrutwo atano nĩguo ni ndakinya wa mbere yao ngĩmoka rĩu niĩ ndarĩ rake aya magĩragwo na ũrĩa woka thutha piũ nĩ okire agĩtwo no ningĩtigwo so niĩ ndiakorwo ndathiĩ training no arĩa ndarĩ nao nĩ mathiĩ training na nigetha tumenye kuma hau acio nĩ mathiĩ nĩ watigwo gũgũthiĩ atĩa nĩ wauga nĩ wamenyaga we wathiĩ kũingĩra jeshi nĩ wa mbere nĩ woĩ kũrĩ na mbara ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine na wa kerĩ nĩ werĩte andũ a family yaku nĩ mweiguithanĩirie nĩ ũgũthiĩ kana we wamerire rĩu gũkũ nĩ njagire wĩra reke thiĩ ngethe mĩaramano okay wĩra nĩ waga piũ na ta mũciari na family nĩ kwanjia kwĩhang'ia niĩ hatirĩ mũndũ nderire kũrĩa ndĩrathiĩ aciari akwa matioĩ although ngĩthiĩ tondũ ndoka taũni wiki ĩyo maita maingĩ nĩ manjũragia nĩkĩ wĩna mĩhang'o ũguo na ndwakorwo ũrenda gũthiĩ wakorenda gũthiĩ Russia no nĩngamwonithia hatirĩ kũ ndĩrathiĩ ona mũthenya wa kuma hatirĩ mũndũ wamenyire mũthenya ũrĩa uma Kenya ona wiki ĩyo yothe ndoka taũni shughuli hatirĩ mũndũ wamenyaga atĩ aciari akwa no niĩ na mũndũ ũngĩ ũmwe na hĩndĩ ĩyo wathiĩ wakinya kũu nĩ ũkũmera nĩ ndathiĩ na nĩ ndakinya kũu na ngamonithia ndĩ bũrũri ũngĩ no ndũkũmera nĩ ũrĩkũ wĩra ũkũmera ũraruta no wĩra njetereire njigĩtwo parking njetereire wĩra rĩu no ta Ngai tondũ nĩ ndaikara ihinda rĩu rĩothe almost thikũ 55 na ndakora andũ 10 nĩ magĩrwo na maingĩra training niĩ ngĩtigagwo hau magoka magachuzwo andũ ana magathiĩ 5 magathiĩ nĩ tũgũcoka kũrĩ we bwana Chege we nĩ werĩte andũ anyu gũkũ kũrĩa wathiĩ na wakinya kũu nĩ mwahotaga gũkorwo mũkĩaranĩria nao niĩ ngiuma gũkũ ndierĩte family gũtirĩ mũndũ ona woĩ nĩ ndaimire Mombatha ngĩũka airport na ngĩka atĩa Mombatha nĩ wĩra warutaga niĩ ndarĩ ndereba ndatigire ngari Mombatha ngĩũka airport na ngĩthiĩ koguo ndierire family no ndakinya na kũrĩa rĩu nda communicate ngĩkĩmera ndĩ bũrũri-inĩ wa Russia no njũkĩte wĩra wa ndereba rĩu kuma na hau communication nĩ yarĩho ona maũndũ mangĩgoka gũcenjia gũtuĩke nĩ wĩra wa military ndaingĩra no ndamerire koguo nĩ ndakorirwo gĩ-communicate nginya ndagĩka ya mũico ũguo thimũ mwarĩ onacio kana nĩ gwetha njĩra cia kwaranĩria nao thimũ ndarĩ onayo thimũ ndarĩ onayo ũgũtwĩrĩte tũgũkinyĩtie haha ũrathiĩ rĩu training ya mweri mũgima na watwĩra maũndũ nĩ maritũha mũno ona irio mũtiraheo cia kũigana ihinda rĩrĩ nĩ training ya mũthemba ũrĩkũ haswa ĩrathiĩ na mbere training ĩrĩa twaheagwo mweri ũcio mweri yarĩ nditũ toguo ndaiga tondũ yakĩrĩ walk like 30 kilometers na kũrĩa mwathiĩ training mwagĩthiĩ gũ train how to use guns bombs bazookas icio machine gun yani equipment ici cia haro nĩcio mũrabundithio ũhoro wacio na mũgagĩtrain mathaa maingĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũkĩmũingĩre na mũkorwo mũkĩmenya mwathiĩ kũndũ kũhuana atĩa tondũ kajuga ngwĩciria matũtrainaga ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩria hakiri-inĩ citũ atĩ twaingĩra kũrĩa mbara-inĩ gũtirĩ na ndagĩka ya tũhũ takaigua mũribũko wa bomu mũribũko wa rithathi yani gũtirĩ ndagĩka ya tũhũ kũu gũikara gũkirĩte ũguo no nginya ũigue pua gwĩciria magĩtũtraina mathaa 24 na nĩgetha maũndũ mau maingĩre hakiri-inĩ citũ rĩu niĩ ndatrainĩire ndĩ kũu rĩu Ukraine moete rĩu thaa ici nĩ bũrũri ũcio marauga nĩ Russia tondũ kũrarĩ Ukraine already nĩ moete rĩu nĩ kũu gwĩtagwo green zone
kune kwa da tulinire training ya mweri umwe nginya kurekia da muthenya na twarikirie the following day rucine no gwitwo twetirwo atiari na mathaa nginya magutwarwo bengi ne twa promise twi training ati ni megwetha muthenya mari tutwara bengi tu transfer mbeca tuhote gwikari family citu no mario maheni tondu Russia ni military na moyo kuhenani na nä moä kå henania na mahenio tangĩhota gwĩciria kũhenio ũrahenio muthenya ũrĩa twarĩkire training the following day noguo twambĩrĩirie thabarĩ rĩu ya kũingĩra kũrĩa Donetsk kũrĩa twathire mission rĩu nĩ twatĩkire ta thikũ igĩrĩ kuma gũkũ training gũthiĩ nginya harĩa twathiaga mission na harĩa twathire kũigĩrwo nĩ ngari nĩ handũ tũkũo kĩruta 50 kilometers. Yes. Ndio ni ukuite indo ndito kana eduke una equipment ciaku wina AK47 yaku wina bazooka wina bullets wina everything koguo ni ukuite na uritu muingi muno ukuite na hindi no ni muraraniria na andu acio angi muri nao tariu ni ugire ni mwacemanirie na andu a bururi ta wa Uganda ni muraraniria ni mwetikirire o niguo kurikana meciria ni marambiriria gwiciria guku ingiumate meciria mambiri gwiciria uria ungiuma hau tondu ti hahuthu nginya thiku icio cia mbere koguo andu aingi aria meku aria aingi mambai go prepare hakiri ciao na kuori gwicurania ingika ati ahote kweherera maundu maya maritu na ati ingika ahote kuma haha gwiciri from the first day mundu ni ambagia ukowe na meciria ma muthemba ucio uria ungika ume hau tondu ti hahuthu already ona we training ine angikorwo na irio cio cienye ni ta guteswo muragiteswo ri na ni mweregereire murathi haro-ine ko ni kwamba ukaihuriria ndo na ngamatire na bata ta na ithuĩ tondu ona thiku icio no yo nakorwo no gutraini rĩngĩ ona akorwo ni training ta cia ku Kenya me training ni kuona mathaa ma gwĩthamba rũciũ garoka ningĩ training we fresh kũrĩa nĩ thikũ ciaku ciothe tarĩ wonana na mai rĩrĩa wekĩrire combat ĩyo ũguo nĩ ũguo ũgũtũra ũguo rĩu so maũndũ makĩrĩ o maritũ mũno nĩ thengio mũno Chege na ndung'ona no tugukorwo tugicoka kuri inyu tondu no turienda kuigua uria gwakinyirire nigetha muhote gukorwo mugicokereria guku bururi-ini na no wega Ngai ni agiteithirie mugicokereria tondu no tukiguite andu matereire mioyo yao ku angi family ciao citiwe kuria mari matikoretwo makiaraniria tabitani egutwirite uguo no kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie mukiro uria ungi wa studio kuri Haron Njoroge wa Maina tondu onake mwena uyu akiri na andu aria family ciao ciurire ku kana endwa ao morire ku bururi-ini wa Russia na no marakithie na mbere na kugirika tondu matikiuwi endwa ao makoretwo ku na njira ihana atia kana maraikara na njira ihana atia Haron. Thengio muno Gathoni ni gututwarithia wega mukiaraniria na bwana Ndung'u hamwe na bwana Chege uhoro wa uria mahotire maundu maria magereire kuria Russia na uria mahotire gukorwo makihunduka na guku bururi-ini na nitukwanjiriria mwena uyu na Peter Kamau uria murwanyi na brother yake witagwo Gerald nake akoretwo ku Russia ate kuhota kwaraniria na andu a family guku kumagia tariki 20 uguo mweri wa 11 kinyagia ihinda riri na no marathie na mbere na gwetha kihoto mwikaira thirikari igerie kumateithiriria kuona uria murwanyi na angihunduka na guku bururi-ini angihundurwo na guku bururi-ini kumana na bara icio ciekuria gatagati ka Russia na bururi wa Ukraine. Haha kwina ni turi na Beth Mushiri, Beth Wanjiku Mushiri nake Beth muthuri wake nake athire bururi-ini atwarirwo bururi-ini ucio wa Russia ona kiraniro ya gukorwo erirwo wira utegemaine na maundu megie bara no he uria ningi nake ekorire kuo na kinya umuthi ndari ahota kwaraniria na family yake. Beth tukunyite ugeni muno hihi tutaririe gwathire atia muthuri waku akiingira agikora Russia? Marĩtwa njĩtagwo Beth Wanjiku wa Mushiri. Mushiri niwe muthuri wakwa na gũkũ Kenya muthuri wakwa arĩ ndereba na gwikorwo kwa mĩeri ĩrĩ ndakoretwo wĩra
na he mũrata ũmwe wokire agĩtwĩrĩra kwĩna wĩra wĩ handũ matereba maroywo na agĩtwĩra indo iria tũgũgĩetha niĩ twethaga onake tukauma mũciĩ tũgoka taũni tũgetha indo iria twetĩtio passport na andũ ciothe no twarĩkia gwetha agĩkĩmbukĩrwo na tũkĩmumagaria nginya airport. Makinya kũrĩa nĩ gwatuĩkire he matathi matarĩ ho na matingĩamba kũingĩra kũndũ matathi matarĩ ho. Ngĩhũrĩra ũcio warĩ agent ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrwo nĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra nĩ kaũndũ karahĩtanĩte hanini no nĩ makuoyo. Within 20 minutes nĩ ahũrĩire na akĩnjĩra maũndũ mothe me sawa. No mũthuri wakwa nĩ ahũrĩire akĩnjĩra nĩ matwarwo kũndũ kũnene mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ uma gũkũ na nĩ athiĩ. Na nĩ athiĩ. Nĩ matwarwo kũndũ kũnene mũno. Na thutha wa gũkinya rũciũ rũngĩ nĩguo ahũrĩire akĩnjĩra tahũrĩra agent ũcio etagwo Sam. Tahũrĩra Sam ũmwĩre kũrĩa twandiropwo ndĩrona nĩ kwa Jesse. Ndamũhũrĩra akĩnjĩra acio nĩ kũhĩtania mahĩtania kũu tikuo megũtwarwo. Na mũthenya ũcio wathira matwarirwo handũ mũkawa-inĩ ta kũkomandĩtwo maikarage kuo na nĩ maikarire ta thikũ 3. Hĩndĩ ĩyo marĩ sawa tondũ nĩ twaragia nake wega. No rĩa mũico ndakorire nyandĩkĩire message ũtukũ gwĩ thaa 10 ndokĩra 5 akĩnjĩra ithuĩ nĩ twatwarwo na tũtiĩ kũrĩa twatwarwo ona ndiũ tũkaria rĩ. Kuma hau nĩ twaikarire rĩu atuĩka mũteja tũkĩambia gwetha ũrĩa tũngĩteithĩka tondũ twatokire kuona news cia nĩ agĩtwĩrire iwe Russia matwaro Russia tumuombe tu ye kazi yake ilikuwa inaniambia tu nĩ twatwarwo kũrĩa tũtoĩ hoere itu. Ngĩambia gwetha ũrĩa ũngĩteithĩka tũtiahotire no wiki 2 ciathira nĩ ahũrĩire akĩnjĩra teka ũguo njĩkĩrĩre 500 ucoke ũteng'ere gwĩ ciana ndenda kwaria nacio twĩ hamwe na inyuĩ. Na akĩrenga thimũ ngĩmwĩkĩra 500 rĩu hamu yakwa nĩ ndeng'ere ũrĩa njĩra ngĩteng'era gwĩ ciana. Twaria nake he mũndũ wa mũrũgamĩrĩire thutha wake. Okay, mũraria na video call. Nĩ video call. Amunyitĩte ciande akĩnjĩra ndaheo 10 minutes njarie na inyuĩ. Twaria nake anjĩrire nĩ kwahĩtanire ũrĩa we oĩ arathiĩ ndereba arekorire kwa Jesse na rĩu mararĩ training. No mũthuri wakwa wiki icio 2 mararĩ training na we ndarĩ akorwo ekĩte in training ya Jesse kana yake. Akĩnjĩra rĩu harĩa marĩ no Ngai ũkũmũteithia ni waombe tu na njethe njĩra ingĩmũteithia nayo. Kuma hau agĩcoka akĩringaringwo thimũ ĩkĩhorio. Auma hau mathire kũndũ kũrĩa kũngĩacokire kũhũrĩra after gũikara thikũ cigana nĩ karire bado mteja. After thikũ cigana na hũrĩire te kũndũ rungu akĩnjia kũu nĩkuo maikaraga ona gũtiĩ ogagwo wako tu huko na kũu no haro ĩkuo rĩu ena Ngai. Yani alikuwa anatuana niambia ni muombe tu na njethe ũteithio ũrĩa ingĩmũteithia naguo. Nĩ ndathire ta kwa foreign athiĩte maita 2 kwa ministry. Naenda tu wananitisha makaratasi wanaambia wametuma hizo makaratasi sijui kwa nini ya Russia ya Ukraine. Gicoka kuo rĩngĩ makijana twatumire na ithuĩ gũti ũndũ ũngĩ tũngĩka ugoje. Ũguo ndekire niĩ nginya nĩ hoete ũteithio gũkũ kwa Inoro na magoka nginya gwakwa no gũtirĩ ũteithio nyonete. Acokire agĩkĩingĩra online rĩngĩ akĩnjĩra gũkũ nĩ haro ĩkuo na rĩu nĩ haro-inĩ tũtwarĩtwo na niĩ ona ndiramenya gũgũthiĩte tondũ anjĩraga ta rĩu haroyo andũ 5 magatwarwo Ngai wake akamũgitĩra agetwo agacoka agacokio rĩngĩ. Kanjĩra Ngai mũtiethe ũrĩa mũngĩndeithia niĩ kũrĩa guothe twahangire rĩ tũtiahotire gũteithĩka. Akiuma agĩthiĩ akanjĩra twaro acokio na agĩikara thikũ cigana ona online
he mwanake ũngĩ makoragwo nake nigetha twarie nake ta thikũ ithatũ nigetha rĩu tũtige kwaranĩria nake nĩ ahũrĩire na video call nĩ ahũragĩra na video call hĩndĩ ĩyo online akĩnjĩra niĩ harĩa ndakinya niĩ ndiũĩ harĩa ndĩ tondũ ũrĩa ũrarĩ mũrata wakwa tũkũrutĩtwo nao matwarwo mbere no within a second nĩ mambũrwo na nĩ makua rĩu niĩ ingĩkaumĩra nĩ sawa ndakumĩra ciana ciakwa ũndorere wega ngĩmwĩra atige kuga ũguo Ngai nĩ ekũmũteithia twaikaranga agĩcoka ningĩ agĩcokio matiatwarirwo haro magĩcokio rĩngĩ hwainĩ ũcio nĩ twaririe no gũgĩkĩa ndakũrire audio akĩnjĩra niĩ rĩu ithuĩ nĩ twatwarwo kũrĩa haro ecaceire kwĩ mweri 20 December tarĩki 20 ithuĩ nĩ twatwarwo haro kũrĩa ecaceire ingĩkaumĩra nĩ wendi wa Ngai ndagakumĩra ũrore ciana icio citũ wega ĩyo nĩyo ciarĩ ciugo cia mũico cia mũthuri wakwa kuma hĩndĩ ĩyo ndiĩ ndaria nake rĩngĩ nĩ nginya wahũra thimũ ndĩingĩraga kana ndĩingĩraga ona ndĩrĩ akona cingĩnona ndarĩngĩra rĩngĩ online hĩndĩ ĩyo kuma tarĩki 20 kinya rĩu ũmũthĩ nĩ mĩeri ĩrĩ na thikũ cigana ũhoro ũcio ũkoretwo ũhana atĩa harĩ we na harĩ bamĩrĩ yaku ũhoro ũcio nĩ mũritũ na ti mũhũthũ tondũ rĩrĩa wathiĩ gwĩ ciana rĩ nĩ gũkinya nyũmba tarĩu ta we twĩ airport erĩte ciana ciake athiĩ gĩcagi na ndege December ngĩinũki ciana rĩ cianjĩra mam tunaenda kwa baba tondũ nĩ akĩmerire tondũ amerite athi gĩcagi kamera ndio tunaenda ambia dereva harakishe na miss baba Gemera tutafika msijali mtaona baba twagethire na ngeke matiga makahũragira makanjũria kwani baba alienda ushago gani na matwarite gwitũ kajama ako kwa shosho mwingine ngamwera ako huko patia nakuja kuwatembelea nitukorete twina ihinda iritũ tondũ na kana karagako gakuru hĩndĩ kararĩ karwaru juu ya hiyo story ya baba yake tondũ nĩ gũkinya makinyagĩrĩrwo katijago gakĩnjĩra nataka baba mampigia baba kwa nini utaki niongee na baba yangu mpigie na video call ndaririkana nani mwenyewe ri ndingĩmũnyita nĩ ihinda iritũ tondũ rĩrĩa niĩ ngumĩra ũguo rĩrĩa ndathi gwetha ndacoka nyũmba ĩyo siwezangi kulala tondũ ũcio nĩ ũngiaga tondũ mũndũ ndũĩ ekuo kana eko muoyo kana mũkuo ndũrĩ ũndũ ũĩ uko kutu kwa giza ũndũ mũritũ Bwana Kamau nĩ tũkũgwetete ũhoro wĩgĩmaine na ikundi ici cia gũtwara agencies tũciĩte ũguo agencies na arĩa maratwara andũ nja hihi tarĩu brother yaku nĩ mwamenyire athire na gĩkundi kĩrĩkũ na hihi nĩ mũrĩ mwahota gũgĩkinyĩra ndiahotire ku establish brother yakwa athire na agency ũrĩkũ tondũ otoguo ndakwĩra rĩ niĩ ndiũĩ my brother nĩ arathiĩ ahũrĩire thimũ mũthenya ũmwe mbere ko ndamenyete ta thikũ cigana ũna rĩ ngwĩciria nĩ ingĩhotete gũkorwo menyete maũndũ macio mothe no rĩu niĩ ndiamenyire athire na gĩkundi kĩrĩkũ but yes kwĩna agencies nyingĩ ciraruta mawĩra mau I have a very huge list na nĩ very unfortunate weka ithabu rĩa rĩrĩ nĩ njiguire ũkiuga ũrĩa brother yaku maũndũ make ma processagwo na ihenya nginya passports nginya kĩ
na no ndaigua Bethi nake akiuga uria maundu ma muthuri wake matwarithagio na ihenya ni kuona ta hena kaundu karigiceirio ni nduma haha tondu kuria documents cia guthie nja ciumaga ri no wabici cia thirikari na wabici cia ministry ya interior ruhonge rwa immigration kana rwa thama ni kuona ta he kaundu hau uguo hena andu merigiceirie ruhonge ruu na uria rukiheanaga documents ici tondu ndungiuma guku kuringana uria njui ndungiuma guku uge urathie Uganda utegutariria Uganda urathie gwika atia na nginya maratathi maku monanie uguo niguo urathie gwika na matige ringi ugitige copy kana copy cia deposit guku kwa ministry. Bwana Haruni no njuge uguo na a lot of certainty tondu wiki irahetokire ri muthenya wa Wednesday nituonire the majority leader Honorable Kimani Ichung'wah na ndaiga uguo tondu ni ndeto cia in the public domain na nitwakionire ithuothe in parliament ni athire na agitwara report ya NIS na ni akenemire institutions ya thirikari iria ikoretwo igicolude na agents aya nigetha meke maundu macio mothe. Number 1, application ya visa thini wa embassy ya Russia ri gwiciria iyo niyo umwe wa maundu maria mararigithia andu muno tondu in a record 2 days wina visa na gwiciria onayo othe twina guku studio no mauge uguo within a record 2 days wina visa. Turaragia na mutumia wa my wife muthenya wa iyo mutumia wa your brother wa my mutumia wa my brother muthenya wa iyo na niguo twaranagia atiriri ajiri uwa ni confirmagira visa ya my brother imire in a record 24 hours kuneta kuga embassy no iraruta wira mathaa 24 tondu akiapply umuthi na rucio na mathaa 24 matathirite ri wina visa. Hindi ya report iyo yatemanagio bunge ri ni kworotirwo ruhonge ru wa gweta rwa immigration ni kwagwetirwo ruhonge rwa the DCI ni kwagwetirwo ruhonge rwa ukui wa andu acio na riu hena agents and several other na ministry ya diaspora affairs if I am not wrong. Koguo ni kuga atiriri ni ta syndicate ya andu manyitanite makanyitanira makamenya haha ri hena biashara no ndu uria mwega ri ni kunyitana ithuothe tuhure biashara iriku among us andu aria twina thiini wa group iyo ri ni magwetete ruhonge ru rwa DCI muno ugatuika ati ona kwina angi me airport like umwe wao araugaga brother yake acokithirio na thutha athie agacaria ciringi 8,000 iria no nginya ungeheanira hau ukiingira kuko tukarigwo atiriri kana maundu maya ri makoretwo makihappen uguo wothe in the knowledge of the government or what has really been happening but with certainty Girifa he report yo yatemanirio bunge ni munene wa aringi bunge-ini we can almost confirm tondu ona report iyo ya generated no an arm of the government in the security department or office ya interior the NIS agikorwo no ma develop report iyo ni kuga with certainty that some government officials are involved. Thank you muno bwana Kimani. Bwana Kamau sorry ni ngatho muri na Beth ni tuguka hari Beth ndaigwa toramenya we agent uria watwarire muthuri waku kuria hihi tugicokereria ni gukorwo ugitwira kana ni mugeretie kumukinyira no ria ugaga na kana hihi ni mugeretie gutwara tondu uga ni uthiete kura kwa ministry ya maundu manja foreign affairs hihi ni muhotete gutwara ritwa riake kuo hihi
thirikari kana ministry yugite ate nä irathuthuria ritwa riu nä rethana na må ndå å cio nä gå korwo gä tå tarä ria maå ndå macio tå gä cokereria thutha ihinda rä tarä coho mwä roreri tå thiä te na mbere kwaranä ria na andå amwe arä a andå ao morä ire kå rä a bå rå ri-inä wa Russia matarameka kå rä a marä rä rä kå rä na mbara bå rå ri-inä å cio wa Russia na mwena å rä å ngä wa studio Gathoni Wanjihia anyitanä ire na arä a mathire kå rä a Russia mahenereirio na mieke ya mawira ma muingi no magicoka gwikora mbara-ini iria ĩ gatagatĩ ka Russia na bũrũri wa Ukraine, mbara ĩrĩa ĩrahingirie mĩaka 4 muthenya wa ira kuria andũ aingĩ magereirwo ngero. Nĩ tũgũcokereria thutha ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals, side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindie. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Undu mwe gukua mutino-ini wa barabara 17 makiamukira urigiti Murang'a. Ken hagutabania gĩikaro gĩa kuoya mawoni ma mũingĩ waki-inĩ wa ndaraca ya Nithi. Arĩmi kũharĩria mĩgũnda yao metereire kũhanda kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tunasema sio haki kwa mtu ambaye anajijenga tu kama huyu msichana hapo hapa. Hatuoni kama kuna haki. Na unjui kama ni pesa alienda kuchukua ya loan na alafu ile loan analipa na hiyo kazi. Na riu kuria maroka guthondeka stage yo na ithuĩ nĩ tũraga tondu haha nĩ barabara na haha nĩ mũhĩndĩ ũheanĩte kambuni ĩno. Na rĩu ũngĩrora rũrũ nĩ rũthingo rwa kambuni, ũũ nĩ mũhĩndĩ ũheanĩte. Koguo ũngĩũria rĩ nĩ haya magirĩtie matatũ ikue. Na onjoria gũkaya mwena wa Allsops thutha wa kũheo notithi ya kweheria ibanda ciao. Kodo guku ni gwakura na reti tamaka aya we guku gwashirwa GP ewama Properties Limited eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska, Girigiri, Matu, Ebu, Ibirikani, Ikajiado. Tore thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Turenda mugunda mwakinya Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount.
nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twacokereria rĩu na ikĩrĩka rĩa mũthia tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka mĩtangĩko ya Akenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Na Bethi tutanathiĩ kũhũmũka nĩ ũkũgwetete ũrĩa mwanyitanĩire na mũthuri waku gwetha marũa ma gũthiĩ nja na nĩ ũkũmenya amwe kana agents kana agent ũrĩa wa mũtwarire. Hihi nĩ ũhotete gũtindĩkana na thirikari ĩathane nake hihi kana kũhana atĩa? Ndathiĩ kũrĩa Foreign Affairs nĩ ndetirio no gũtirĩ ũndũ mandeithirie. Ndingiuga he ũndũ mandeithĩtie ona ũmwe, no ta rĩu he hĩndĩ ndathiĩte kũndũ kwa mũndũ ũmwe wa Sonko tondũ agent etagwo Sam, but Sam he ũngĩ ahũthagĩra etagwo Evans, tondũ Sam ndarĩ Kenya. Swaziland. Oh, okay. No nĩ Mũkenya? Nĩ Mũkenya. Nĩ brother best yakwa, niĩ na mũthuri wakwa gĩthiĩ na kĩrĩa gĩatũmire athiĩ, ona tũtingĩecirie ũndũ mũru tondũ tũraria na brother ya best yakwa ũrĩa ũngiuga ni hapa kwa hapa, na ũrĩa ahũthĩraga nĩ Evans na akoragwo gũkũ taũni, na gũtirĩ ũndũ tũrĩ twateithĩka tondũ ona Sam ũcio rĩrĩa maũndũ maritũhire nĩ acenjirie nginya raini agĩcenjia maũndũ make mothe, so tũtikomunicataga. Kuma mweri wa 11 ũcio ndangĩnjoera thimũ, ũcio ndarĩ acenjia, ndangĩnjoera thimũ, arĩ ni block but yako huku ucio gũkũ Nairobi. Na nĩ ũĩ kũrĩa akoragwo? Ndiũĩ tondũ ithuĩ nĩ gũtũmwo niĩ ndiumĩte ndĩmuonete, tondũ agĩtwara maratathi mũthuri wakwa rĩ atũmagwo rĩu kwĩ Evans ũcio. Na mũthenya ũcio wa gũthiĩ airport ithuĩ tũtiathire na mũthuri wakwa, erirwo athi taũni, mathire marĩ erĩ. Athi taũni we mokire rĩu na Evans ũcio, niwe mokire nake kũrĩa airport. Ucio rĩu Evans ndamuoneire kũrĩa. Na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ, gũtirĩ mwageria gũtindĩka, gũtirĩ ũndũ handũ muonaga dalili cia ũndũ ũraumirana? Hatirĩ, gũtirĩ ũndũ tuonete ona ũmwe. Nginya kwa ministry, nginya rũhonge rwa wandĩkithia wa thama ya immigration nĩ mũthiĩte? Hatirĩ ũndũ tuonete ona ũmwe. Nĩ gũtirĩ kũndũ itathiĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu ũkũigua kũrĩ na andũ angĩ nao ningĩ marenda gũthiĩ rĩ kana maratwarwo rĩ, hihi ũiguaga atĩa ũhoro ũcio? Nĩ ndĩmaiguagĩra tha mũno, no ngacoka kuona andũ acio no innocent, tondũ angĩkorwo ũndũ ũcio kũratuĩka wambĩrĩte mĩaka ĩna mĩthiru rĩ na ithuĩ tũtiũĩ, ngona no ũkorwo na andũ acio maratwarwo onao matiramenya, toguo ona ithuĩ tũtamenyete, tondũ korwo nĩ tuoĩ mũthuri wakwa ndangĩathiĩte. So ndĩamaiguĩra tha mũno, no thirikari ĩngĩhĩtana na acio maratwarana rĩ ciana ta icio itingĩthiĩ. No ĩhote? No ĩhote, no ĩhote tondũ niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ na nĩ njugaga ona hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ Kameme nĩ atĩ thirikari ona thaa ici ingĩenda gũtũteithia ciana icio ciĩkũu icoke ta mũthuri wakwa na ciana ciarĩ angĩ, tondũ andũ nĩ aingĩ ngurubu ingĩ twĩna andũ nĩ aingĩ, thirikari ĩngĩenda gũtirĩ ũndũ ĩtangĩhota thaa ici. Nĩ ngatho. Ngwĩciria tũgũtirĩhĩra hau nawe nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũtwarĩte. No hihi nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩa mũthia na ndagĩka ĩmwe tu ũngĩikia kũrĩ mũndũ wothe ũngĩhota gũtigĩrĩra mũthuri waku nĩ acoka? Ihoya iria ingĩhoya niĩ no hoire gwĩ thirikari, nĩ tondũ gwa thaa ici noyo ĩngĩhota gũtũteithia. Niĩ na arĩa angĩ mena ũndũ ta ũyũ ndĩnaguo, ingĩhoya president witũ Ruto, ndagũthaitha tu na tha cia mũciari, tondũ nawe mũciari, ũtũteithie tu, ũnyitanĩre na andũ arĩa mekũrĩa, tondũ we no ũhote na wĩna njĩra ciothe, ũtũcokerie tu. Mũthuri wakwa na arĩa angĩ othe mekũu, ndagũthaitha Ruto, ta rĩu niĩ mũthuri ũcio wakwa hete rũtha twana twakwa ndĩna tũhatha twĩ tũnini twĩ twa mweri, tondũ kura yakwa ndoete ya gĩcagi. Ngiuma haha ngĩthiĩ Nyĩrĩ nĩgetha ngũthure Mr President, ndagũthaitha njiguĩra tha tu, no tũririkane tu ũtũrehere acio me Russia. Nĩ ihoya ndahoya tu. Nĩ ngatho Beth. Bwana Kamau ona ngũkũhetwo ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ kũrĩa gwĩ Gathoni. Nĩ tũraiguire nginya embassy ĩkiuga
embassy ya Russia guku ikiuga ndiri andu ira recruit na no marua tariu macio gutaragiria maraheanwo ni embassy yo na ikinyitanire na immigration Kenya ya Kenya ministry ni ya ugitiri ya bururi hihi ni tugubatara makuma kwi honge ici cia thirikari iria iranyita kuruhaine na mawira ma guthie nja ya bururi koro department ta ya immigration no makoro me sincere ni possible kumenya uma na tondu mena information yothe kugo it is possible to get the truth kuhitukira kwi department ta yo number 1 kuhitukira kuri NIS ni possible kumenya uhoro uyu na kinyi tondu mena hinya wothe no hoti wa gwika uguo twandikite marua tukandikira nginya bunge tukandikira Musalia Mudavadi twathie go State Department of Diaspora Affairs twandikite petition nginya gwe PS wa Diaspora Affairs gwe PS wa Labor PS wa Labor ira araragiria in a press conference araiga ni mararia na thirikari ya Russia so Kenyans so undu uria wiho ni atiriri ni undu muhuthu muno thirikari kumenya kana gutwira uhoro uria wi wama no ambiriirie maundu maya no koretwo akimatwarithia na mbere makinyite haha atia na ciana cianyu cigucoka atia iria cie muoyo aria makuite ri megucoka atia nigetha moke mathikwo ni aciari ao magie na cruiser it is very possible tukihokia ati thirikari kuhetukira honge icio ciothe ciagwetwo na ingi iria ciothe ikuruhaine na maundu maya thirikari ya bururi wa Kenya aya ni a Kenya aku na nio maronera thina bururi-ini wene muthenya wa ira president wa South Africa arahurire thimu gwe president wa Russia andu ake 17 marahundurwo kariki giki kirituheire thirikari ya Kenya kana kiragiria thirikari ya Kenya ikioto uguo gucokia a Kenya aria maraherithikira kuria bururi-ini wa Russia ngomba gucokia mwaro uyu kuri Gathoni wa Njihia nigetha nake atirihe hamwe na ageni aria ari nao mwena ucio Gathoni thegio muno Harun na mwena uyu turiona Chege na Ndungu aya ni mahotire gukorwo makiruta kuma ku bururi ucio wa Russia na magicokereria guku bururi-ini mari o agima no na ithuĩ turi ndagika-ini cia muthia tukorwo tugitiha Kenya nawe Chege tondu we niwe wa kiriku thiini bara-ini utwire hihi waikarire ihinda rigana atia na uria riu wahotire gukorwo ugicoka guku bururi-ini ni ndaigira kuria bara-ini ndahurukire kindu twa wiki ta igiri no maundu matiari mahuthu muno tondu hindi ria ndaingirire ngiuma handu hetagwo yellow zone ngiingira red zone kindu kiria kiari kiingi kiria ndacamanagia nakio no mĩĩrĩ ya andu moragitwo andu acio moragitwo mari Russian military koguo ni wenzetu moragitwo mari aingi muno thousands of dead bodies ko ndambiri bado kuona muturire uko ni muritu na hindi ria ndaingirire battlefield ndoria twari nao makiuragwo ingi muno tugitigara turi andu atatu ngitigwo nie na comrade akwa eri ari Mucaina na Muracia riu kuringana uria maundu mari maritu muno na andu kuringana uria andu maroragwo ni drones koguo ndiari na hope na ndoete thimu ngatumira mutumia ngamwira nie mwanjaga online tugatinda mugiciria muno kana kwihe ironda nyingi muno ngoro-ini cianyu tondu ni gukorwo ngwite na inyu ni nyumuko umwe na ironda iriku koguo ni ndeka ya kunjaga online mutukige network yora haria ndi mwena-ini wakwa mumenye tu nie ndireho tondu na ndore tuingira nao arata akwa ni meka atia makuothe riu ni hakinyira handu ngigua haro eno ni anogia ngenogio niyo pio na ngiona hatiri na njira yakwa ya gucabaibu riu guku hau noho Ngai aheire riciria ria gwitua muguruki na kihura rithathi ciari nyingi muno riu ndahuraga miti rithathi na iria ingi ndorete na iguru comrade akwa eri aria tutigitwo nao me muoyo mari kundu pothole mundu irima-ini riake haria ehithite no nie haria ndahuragira rithathi ici ni ndamonaga ni marigagwo kana ni thu citu ciukire ku attack tondu ni hurire ithathi nyingi muno no igutiguo mutigo wakwa turutithanĩtie nao wĩra na ngoragwo ndĩrĩ o sawa riu hĩndĩ ĩrĩa ndonire na marageri gũ take cover na makona nĩ ndĩreka ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũhũra rithathi icio no gũte ndateire AK47 na arĩa
arata akwa mayuka na kuria ndi hĩndĩ ĩrĩa makire makĩnguhĩrĩria niĩ ndiarĩ na curi ciao kana nĩ ndĩmoĩ kana tũikaranagia nao niĩ ndarogotaga makoro mau ma rithathi icio ngĩhũrire mo ndarogotaga ngĩrĩaga rĩu niĩ nĩ nduire matua ma gwĩtua mũgũrũki na ndirarũa rĩngĩ either tondũ watho no ũkiume matũmĩre komanda na maheo watho kwĩrwo mũragei kũringana na kũrĩa tũrĩ no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ aingĩrĩire mũno mũtũrĩre wakwa na ndarĩkia gwĩtua mũgũrũki komanda akĩmera majoki na kũrĩa rĩ komanda no kadroni atũmire gagĩũka gakĩrehe bĩngũ ngĩkĩrwo bĩngũ na mathaa ma ũtukũ makinya ngĩcokio gwĩ komanda na ndacokio kũrĩa gwĩ komanda nĩkuo ndahotire gũtwarwo thibitarĩ ndatwarwo thibitarĩ ya mbere ndacokire ningĩ ngĩheo ribaro ngĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ya kerĩ nĩ miles of miles rĩu kuma kũrĩa front line getha nginya thibitarĩ nĩ kilomita nyingĩ mũno ngĩheo ribaro na nginya thibitarĩ ya gatatũ rĩu rĩ thimũ yakwa nĩ yorĩire kũrĩa battlefield koguo family yakwa ndamerĩte mũngĩnjaga online mũkũmenya niĩ tayarĩ nĩ gũkua nguĩte no thimũ nĩ yamba yora tondũ nĩ twahũrĩtwo na landmines ĩkĩũra bado ngĩgeria kwĩhonokia rĩu hĩndĩ ĩno ndakinyire thibitarĩ ĩno ya gatatũ ndacemania na mũracia Sega tugerie tu kukuhihia mathani matuteng'eretie muno. Okay, ndacemania na mũracia akĩndeithia na thimũ yake ĩrĩa ndakomunicatire nayo mũciĩ na akĩnjĩra na thimũ ĩngĩ yake ĩ mũciĩ koguo athiĩ mũciĩ nĩ ekũnjũkĩra na tondũ nĩ arĩ aheo rũtha we rĩu athiĩ nĩguo andeheire thimũ ngĩingĩra kwa Google ndaingĩra kwa Google nĩguo ndarorire ũhoro wa embassy ngĩoya namba cia embassy ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmoria kana no mandute thibitarĩ thĩinĩ makĩnjĩra gũkũruta thibitarĩ thĩinĩ nĩ haritũ no we ũngĩhota escape ume ona hau nja nĩ tũgũkũgĩra nginya hau rĩu niĩ nĩ ndonire ningĩ kũ escape nĩ haritũ gũthiĩ thibitarĩ tondũ kwĩna security igũrũ mũno ningĩ ngĩhũra thimũ na gũkũ mũciĩ methe mũtino wa barabara ũrĩa wonekanĩte mandũmĩre tondeke nĩ mũtumia akwa na ciana nĩ makuĩra mũtino-inĩ ũcio na noguo mekire makĩndũmĩra ngĩoni ndagĩtarĩ nĩ atuire matua ma kũhe rũtha na thiĩ ngahambe turĩini nĩ ũndũ wa gĩkuũ rĩu thiĩ ngerethere komanda ũhoro wake wa gĩkuũ gĩkĩ nĩgetha ahe rũtha ini hicho na korwo ndathire gwĩ komanda ndangĩkũhe rũtha na ũkorwo wĩkĩkĩirwo atĩ arĩa matingĩkũririsi kĩa wega atĩ wĩinũke rĩu niĩ ngĩmenya ndigũthiĩ gwĩ komanda hau naho ndathire nginya embassy ndathiĩ embassy ndacemanirie kũu na madamu wĩtagwo Rose nĩ andeithirie mũno Rose kĩndeithie tũgetha ndege ĩrĩa ĩroka ndiarĩ na mbia ndiarĩ na kaci ngĩhũra thimũ ningĩ mũciĩ mami nĩ mendie ng'ombe meke atĩa nĩgetha hote gwĩka atĩa rĩu mami nĩo matũmĩire mbeca Rose na tukĩrĩha flight na ngĩkĩhota kũhũndũka bũrũri-inĩ ũyũ witũ Sega na sentence imwe tondũ nĩ ngoretwo ngĩona andũ aingĩ mũno maroria mangĩthiĩ atĩa ũngĩra mũndũ ũrenda gũthiĩ Russia atĩa nĩ ingĩra mũndũ ũrĩa ũreciria gũthiĩ Russia abute meciria macio biũ tondũ kũrĩa Russia rĩngĩ nĩ ũgũpromiswo wĩra tofauti no wathiĩ gwĩkora no wa join Russian military na mũtũrĩre kũrĩa ti mũhũthũ orona hanini koguo ndingĩ advice mũndũ athiĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Russia ndũngũ ngũkũhe ndagĩka ĩmwe tu ũtwĩre wendwa korirwo waingĩra kũrĩa mbara-inĩ ũgũcoka atĩa bũrũri-inĩ wa Kenya na warĩrie mũndũ wĩna meciria ma gũthiĩ Russia okay ni ndinakorwo ndaingĩra kũu no nĩ tondũ wa arĩa marĩ mbere itũ rĩ nĩ tũra communicate he jamaa ũmwe atũhũrĩire voice note thimũ-inĩ akĩreraga agĩtwĩra mageriai geriai ũrĩa mũkũhota mume tondũ niĩ harĩa ndĩ ndingĩhota na rĩrĩa ndathikĩrĩirie voice note ndatũmĩrwo mũrata wakwa ndamĩthikĩrĩria rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ ngĩona haha ti hega ũguo nĩguo twabangire tũkũra nginya gũkinya mũciĩ na wahotire kuma atĩa ndũrĩ mbeca ndũrĩ atĩa nĩ tũkũhũra thimũ niĩ tũrarĩ na thimũ ithuĩ twĩna thimũ nĩ tũkũhũra thimũ niĩ ndĩ mũndũ ũĩkaine mũciĩ mũno andũ me concern na he andũ mabomire ngurubu na magĩtũteithia mũno ona mambira mambire gũtũcangĩra rĩ ciarĩ cia kwamba gũtweheria hau tũthiĩ nginya Moscow Russia ona kũtutinakorwo twakinya no business twahũthĩrire kĩ transport ya taxi na ihinda tũgũikara wiki ĩmwe tondũ twathire Mteja wiki ĩmwe twora icio nĩ twahũthagĩra nginya kũrĩa ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ Russia na sentence ĩmwe ino ndĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ Russia
njira iho ya guthi Russia no njira ya kuma Russia gutire ni ithokue kana utore wi Russia na ningi umenye ku ikara haha Kenya ria kire uraonera Kenya kundu ina thayo na freedom ati kundu tangikwira yes no kafi haha kafi guku. Thank you muno. Ucio ni Vincent Ndong'o ningi na utumana Dan Sege na tumucokerie ngatho cia mwanya ona ni undu wa guka kugayana rugano rwanyu na ithwe na tugakihoka ungikorwo ni urari na meciria no igwa uritu uria uri ku uritu uria akenya aria mari ku ndumwe na andu aria angi aria mararwa uritu uria maragerera na tugakihoka ni mukugia na miaramano o muri guku mucii. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia mwiroreri ngakwendithiria miaraho miega no ndiuma wika guku studio. Njoroge wa Maina tukiurie thirikari atiriri inywe muri iturwa-ini na honge-ini icio cirugamagirira maundu ma nja ya bururi mukirite niki hindi ya family iragirika na maithori na ikuo na mitangiko ariai mumahe mwihoko muthenya mwega.